ngeigua ndanyitwo guoko ngirorio ya mahutini no riu ni mundurume kabratha gaka gakwa gakiru gathie pio na gatikehugure ni ndekirwo unyama harukitio mahuti kanua ngiripwo na ndaripirwo ni mundurume mugima hindio ndaripirwo ni mundurume umwe haria ndwarirwo ri ndonererio kahiu okay nderwo pitia hii na ndo ndiratigira guthecwo na ndimunini ri ngigeikuruka ndathi ndaripo arume aria riu atheru ri majanjariire raini cukura ri cie thutha ndiu kana nwanyita ni ngithi ngiripo utuko gwatuka gutire mundu ono mwe ukukora ku ithu tuthire umaraya na waici mathi kuia na hau niho ngũkwĩraga twathire tukihaimbio kirathi tugituika tugathi tukahenereria mundurume kirabu ukamwira twende kwangu akahurwo ngeta mwifara mugiuka etikira no haria tukumugeria ri mukumugeria gacocoro tukumugeria gacocoro karia turamenya ni akugerwo ngero neke atia na tunywo maya maica ndiraikara ti mega guthukia muno guku kwina athuri makiria athuri 20 arume 20 na gutire mundurume wa mundu oka afatara we afatara ngania afatara uri ongi niwe akunyita ni ndirikanaga gutire mundu wa mundu ungi no uri arikorerera gutire mundu wa mundu no uri arikorerera ndirikanaga pande guthie na andu 20 na nginya muthio kurirao ona no ikuringanaga nginya na fashion kuri mathia na rume nginya 50 maheni ndire kuhithira ki kuringanaga na riri uria bina demand arume 50 ukata guthie nao ati utaenda nao ni wira ni tore ungirwo cimbe yes kwerotea murata wakwa we mwega ndi mwega muno makiria maritwa makwa kama kawaida njitagwo Simo K karibu sana platform ini no itu inogaye tuhete Simo K official YouTube channel Simo K TV uria gaye kuhothithia kumita wiko karibu sana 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 na we utage subscribe ite ni hoya riakwa nguhoyaga gakwira usubscribe nigetha tugakorwo tukitwarana na ni gukorwo kinyitirira no ge support wira uyu ndutaga eini nguririkania ati ni ndirakwenderia broti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Kambuni ya Tayari Lands and Housing ni kambuni igenetie muno ne kagegia tondu ni makoretwo makideliver maundu maria meragira customer ciao ni madeliverga mamera horo wigie title they deliver na kambuni ya Tayari ni kwiraga wagura mugunda okorwo wagura cash warikia kuriha mbeca icio ukamahe mweri umwe kana iri magakorwo makurutira title ciaku na niguo makoretwo magika okorwo nduri Kenya hihi wi diaspora kana kuria kungi uri okorwo ni urenda gutumirwo title yaku yauma ni makoretwo magika uguo tore makoretwo magitariria akorwo ni migunda yao ukoraga migunda yao ihandu hega muno kundu kwega yani kundu marakwenderia kundu gwaka ti kundu kugura ati ucoke wigie ku ati ugakanga miaka igana ona yathira makwendageria kundu kwega uguo ni kambuni njega na igenetie muno na ndingirira miaka yo ndutite wira nao tondu ona ni matumite customers na mafansi makwa maria makoretwo makigura broti nao makene muno ndu nguririkanie kana ngwire undu mwega muno na undu wa bata na undu wa magegania ati muthenya wa Saturday ino iroka kwina site visit uguo angikorwo no wende guthie site kuona mugunda uyu turakwenderia ciringi 130 ni ukuhura na beno ya thimu nigetha ubuke gite uge ni ndenda ugathie site na mufangane na wofici ndirakwenderia broti cia ciringi 130 cie matu mbere ya matu ugithie katutu broti ndirakwenderia ciringi 130 broti cia 50 by 100 na kundu ku kwina indo ciothe irio ngikorwo kienda akorwo ni mai ngwirago kuriha gwa kanju ciringi 7500 ugekirirwo mai okorwo ni thitima no kugucia hau no guithie kundu ku wenda kurima ni ukurima kundu ku wenda gwaka ni ugwaka toni hakuhi na barabara maundu macio mothe Tayari Lands and Housing ni makororagira na makamenya ati haria makwenderia matinathi gugute naku so wenda kugura na installment kana wenda kuriha o kahora makuheaga mieri iyo ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 niki kingi urenda murata wakwa ndaguthaitha witikire kuigithia na kambuni ino witikire kuigithia na project ino twinayo tondu ni guthire rathira
namba ya tayari ni 0715999909. Aikoro ni kwenda kwa the site visit on Saturday, just call that number or you can call me via 0724333313 na wakihurira gutaririe kaingi andu macemanagia haria ofici mwena wa Thika, ofici oci mwena wa Thika, ukiingira Thika haria stage reta gatito hau he petrol station ya Sheroi hau o hau hena building yetagwo Emco Plaza building, ungithiko that floor room 302 ni ugukora ofici cia tayari kou wa makora kou ugutungatwo wega muno ugwo agikora Saturday we available, call that number na mugathi site. Na ru muthenya wa umuthi ndina mugeni wa Jerera na ni ngwenda tugeithie atwire maritwa make tucoke tuthie na mbere kuma hau. Karibu sana my guest na we igwe we haria hagireire. Thank you. Asante. Eni We mwega muthikiria wa Saimo K. Eni muthenya wa umuthi ni ndamucerera ngenda tu share maundu maria mothe maturaga nduraga hitukiire na ndi ndahota gushare na mundu ndona share na inywe hihi no mukorwo na umiriru mumiri na confess maundu maria mothe ndaneka na hihi aikorwo kuri undu wonaga wina mundu gakorwo ringi ukimutwira cira kana ukona hihi utambite kumenya maundu make ri kana maundu maria ahitukiire ri mundu ndakanacoke gutengerera gutwira mundu uri ungi cira ndiguo. Thank you muno. Uga witagwo atia? Njitagwo Joyce Wanjiru. Uko karibu sana. Asante. Na ni ngiendaga kuga oho Joyce Wanjiru ni aguthi kuheana rugano rwake na ucio ti murugamo wako. Rugano rwake ti murugamo wako, ni murugamo wake we mwene kiumbe. Ugo gikorwo na kiuria kiigi rugano rwake ni we ungiuria na aikorwo hihi ni tuheanaga kindu gitagwo right of reply. Ndingi no heane rugano mundu hari igwa tiriri mutumia ucio he ndwaria na tiguo kana niguo ni ndenda gwikira horo ucio hinya ni tukuheaga right of reply ugoka haha no gutuhurira namba itu ya thimu na 0724333313. So ngoda tuthie direct kuri we no tukiambiriria gukumenya makiria tombe tumenye kuria wauma tha ici na riu kuma hau ri kuria ugikaraga uguo riu gucokia kuma guciarwo tutaharirie kuria waciarirwo na uri ukireretwo tukite uguo ni ndiramenya rugano rwaku ni ruritu muno na ni rugukorwo rugiteithia andu aingi na rukiumiriria andu aingi. So karibu sana. Asante. Eni ni hakwa njikaraga guku Nairobi ino. Njikaraga Nairobi ino. Njikaraga itura ria Juja. Okay. Na ndi nyina wa ciana ithatu na ndi muhonoku Jesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Ni ngenaga muno ni kuria guothe andutite. Ngauga ati njiarirwo Murang'a ino imwe. Njombe gatura getagwo Kanguno. Nikuo njikaraga, yani nikuo njiarirwo korwo no umenye, yani ndi hakuhi kwa Cucu Nyakairu. Cucu Nyakairu ucio ni njui ona korwo no muhoe rugano rwakwa ucio ni oi. Okay. Riu ni jirani yakwa turiganite nake uguo no agutwara kwa kwihaga gwitu kwihaha. Okay. Riu ngiheana horo ucio ri ni ndekorire mami na baba matikaraga hamwe. Okay. To nine ni ndari munini tuciaritwo twi ciana mugwanja. When we were last born. Nine ni kanini. Na heka brother gakwa tucokanite. Riu mami kuri athiite gukombora ri endagia Chang'a. Na ke guko maraikara na baba wanyu riu? Asa baba ni ndakora mami atarikara na baba. Yani ndinakora nita mahitanitie ni ndi mahitanirie ri to ndari kanini. Agithi gukombora. Riu mami endagia Chang'a na ke baba witu aikaraga Njombe. Baba itangikwira ni wi uyu. Haya mami ri baba nitakuhiriria gukua ri ni acoka akue. Ni atwitire baba wanyu riu niguo turathime na ni ndari kanini. Okay. Koguo mami haria tukomboreire nyumba ri atuoire agitutwara gicagi na baba ni ndirikanagwo na agithikwo ndaigirirwo iguru tondu ndari kanini. By the way ni kindu 1991. Okay. Niguo baba itu akuire. Atanakua ri agitwita ithuothe agitugeithia. Okay. Na tondu aratugeithia ehumbirite na muringiti koguo ni nginya sura yake ndiamuonire. Arehumbira na muringiti niki? Hari arwarire ri akarwara ri ahumbiritwo riu ndahumburirio. Okay. Ni ari murwaru piu uria itangikwira arwarite guku kana guku tondu ni ndari kanini. Aria me iguru riakwa nio mangikwira arwarite ku. Arwarite gacukari. Riu ni ri ni twagithira tukigeithio ithuothe na baba itu ari githikwo.
Niguo. Mami witũ anga nĩonire uhuru wa gũkorwo atĩ rĩu nĩahota gũikara ika ciana na cia citige gũkũ. Okay. Twatigirwo wega na airĩtu aya. Mwatigwo kũrĩ gũkũ mwanyu arakomborete. Gũkũ baba akwĩra. Na tondũ nyũmba ĩyo twatigwo rĩ nĩ nyũmba ya marebe na gũkũ kando nĩ ndoro. Nyũmba nginya wĩ thĩinĩ rĩ mũndũ no akua nĩ arĩ nja. Nyũmba njũru piũ. Niguo. No tondũ twarĩ na sister yakwa akũrũ rĩ. Rĩu mami nĩaneanaga ũteithio. Okay. Nĩ mathire ũguo ma sister makwa makũrũ mũndũ nĩagũthiĩ ũguo anogetio nĩ mũciĩ. Magathi makĩeheraga o mũndũ twĩ sister igĩrĩ rĩu niĩ ndĩ wa gatatũ. No brother ici ciakwa rĩ ciarĩ Kĩrĩa-inĩ town. Okay. No nyita. Magĩthi makĩeheraga o mũndũ. Ũyũ wa mbere akĩamba akĩehera. Agĩtiga ũyũ ũngĩ na kana gake. Koguo ũteithio nĩ ũratũmwo kama kawaida tondũ kana ndahikĩte. Aca. No kũgeragĩrĩre mwana mũciĩ. Kũgeragĩrĩre mwana mũciĩ. Rĩu ũyũ mũkũrũ ũhikĩte mĩrũ thaa ici. Okay. Akĩamba akĩehera. No nĩ atiga kana gake gũkũ. Koguo wewe hĩndĩ wĩigana atĩa? Nĩ tuge ndĩna kĩndũ mĩaka kenda. Okay. Guesstimate. Haya, nĩ atiga kana gake karĩkũ? Gake gũkũ. Niguo. Koguo ũteithio ũratũmwo kama kawaida. Tũtirĩ tũrambĩrĩria mathĩna kana tũkambĩrĩria kũhũta. Ũyũ nake arĩkia 8 rĩ nĩ athiĩ. Okay. Koguo twatigwo na kana gaka gake kama my sister ũrĩa mũkũrũ rĩ nĩ mathiĩ nako. Gũkũ mũciĩ twatigwo nao na ka brother kangĩ ka igũrũ rĩakwa. Ga kĩndũ mĩaka hĩndĩ ĩyo karĩ na kĩndũ mĩaka 12. Nĩ tuge ndĩ na 10 nako karĩ na 12. Okay. Twatigwo mũciĩ. My friend gũtirĩ mũndũ watwĩhũgũrĩire na thutha. Hĩndĩ ĩyo mami ndakuĩte. Marĩ Kĩrĩra-inĩ taũni-inĩ kũrĩa mararĩa nyama, kũnyua njohi, mamu wanyu kana mami na mabrother makwa. Okay. Nginya ma sister makwa nĩ andũ mena mawĩra mangĩahotire gũtũririkana atĩ twĩ mũciĩ na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe watwĩhũgũrĩire. Rĩu mwekaga atĩa kana mũrutaga ũteithio? Ndakwĩra my friend gũtirĩ kĩndũ ona kĩ na nĩ nyũmba ĩrĩa nginya gĩbiriti kĩo kĩenyewe ndũngĩona. Yani tunakaa maisha baya. Mwekaga atĩa nĩguo ndĩroria? Tuna survive maisha marĩa twa survivaga mũno nĩ makũiya. Ũgathi rĩngĩ nĩ wenjire waru kwene, nĩ wĩkire ũtemire irigũ kwene. Indo icio rĩu tangĩ indo ta cumbĩ na gĩbiriti mũkũruta kũ? Tunakaa hivyo. Ona hata kuiba si kila siku tondũ nĩ tũrĩnyitwo na tũhũrwo. Ona ta cucu nyaka irio tondũ nĩ marĩmaga nyanya hau rĩ. Kaingĩ nĩ ndathiaga rĩngĩ ũkona nĩ ndathiĩ ndĩa nyanya kwao ũkongana nĩ ngora nĩ agunya. Nĩ tondũ wa kũhũta. Okay. Nĩ ndahĩtũkagĩra maica maritũ. Na tondũ nĩ tũrĩroka tũthiĩ thukuru. No ũramũrĩhĩra thukuru? Thukuru cia tene ona ndiũ kana tũmire tũrĩhĩirwo. Kaingĩ nĩ maita marĩa maingĩ marĩa twatũraga tũingatagwo. Tũgathiĩ tũkauma nĩ tũrarĩire nĩ tũtindĩire tũtiũ tũrĩrĩa kĩna nĩ twathiĩ thukuru. Gũthiĩ thukuru nĩ ũririkanaga mbara ya arimũ a tene ũrĩa mahũraga. Ũgatandĩkwo hĩndĩ ĩyo ũratandĩkwo ndũrĩte ndwĩkĩte atĩ no kaingĩ ũgĩthiĩ thukuru rĩ ũrathiĩ thukuru tondũ nĩũramenya kondo nĩ kwakoragwo na iria rĩa Nyayo rĩ at least ona wahũrwo rĩ nĩ ũkũnyua karia. Haya ithuĩ tũgagĩtinda thukuru. Niĩ ndahũta mũno rĩngĩ ndĩ thukuru na andũ matiramenya maũndũ marĩa mothe ndĩragerera rĩ ndataimanaga ciana cia PE ngacokoroka irio-inĩ ciao ngambĩrĩria kũrĩa irio ciao. Na nĩkĩo mũthĩ ũyũ niĩ njugaga ona ũngĩkora mũndũ kaingĩ akĩiya irio tiga kwamba kũmũhũra mũteithie. Rĩu ithuĩ twacabaivaga maica mau ndirikanaga kwĩ mũthenya ũmwe Saimo ndathire thukuru ngĩkora kĩmũtĩ kĩngĩ gĩkoragwo na hau rũgongo rĩ nĩ gĩgũthũĩtwo ũkĩ. Ndakora na nĩ njiguaga ũkĩ wĩ cama. Rĩu nĩ ndoĩ ũkĩ nĩ irio na cingĩgũteithia. No kumbe andũ arĩa mathũire ũkĩ mathũire matigia manyamũ mangĩ hau ũguo. Niĩ nĩ tondũ wa ng'aragu rĩ ndamaikarĩra thĩ ndambĩrĩria kũmarĩa manyamũ mau. Ngĩmarĩa tondũ ndarĩ mũhũtu ndiũ kana nĩ ũrĩa metagwo makoo mahana tarĩ kĩnyamũ tarĩ gĩkapeti. Ngĩmarĩa my friend ngĩkinya thukuru gũikara harĩa mũico-inĩ nda yakwa ikĩhiũha nyimbĩte ngaigano kumbe ndĩire mana ma njũkĩ ndĩcirĩtie nĩ ũkĩ nĩ tondũ wa ng'aragu. Nĩ ndacabaivire maica ma mathĩna. Ndirikanaga okay my sister nyambe ngũcokie thutha hanini. My sister athiĩ ũyũ wa mũico aumagara rĩ nĩ twagĩrire irio kũrĩa kwĩ mami. Handũ ha kũmũhe irio rĩ amũheaga irio iria mũkũrĩa thaa icio. Ngĩinũka rĩ ndĩna kĩndũ mĩaka kwarĩ 1995. Nĩ tuge ndĩna kĩndũ mĩaka ta 15 kana 13 tondũ nĩ ndĩ wa 32.
haya ngeinoka ri twina ka brother gakwa ri nitwaheo irio cia kuria kuria rumo mwanyu araikara kuria mami araikara ngeigua ndanyitwo guoko ngirorwo ya mahutini no riu ni mundurume ka brother gaka gakwa gakiru gathie pio na gatikehugure ni ndekirwo unyama harukitio mahuti kanua ngiripo na ndaripirwo ni mundurume mugima hindi ndaripirwo ni mundurume umwe ngeigeria guoya wa gugagira irio kwi mami riki ni ndari andu aria kuma tene kuma kianjiriria tondu nginya na kugurwo kwa ni ndahite yani ndi munini kuma kianjiriria giakwa ri ndeikaraga ngirwaraga ngarwara limunia ngarwara ki yani ndaturite ngiite aciari akwa na ndwari nituge niguo andige kuria mucii ni ntaguteo nitoria aciari thikũ ici mateaga ciana tondu mami atutigire na gutire ndatwihugureire ringi andu itu gutire mundu atwihugureire ringi na gutire mundu aturirikanire unjire wi muripe ndirahota nginya gukinyukia tondu niwe wari mundurume wakwa wa mbere ni ndirabatara kuhiuhirio nginya gukinya ndirahikinya na ndiri nginya ona kamwaki ingiakia guku nyone gia kuria hau niho ndaregeire thukuru ndaregera thukuru ri mutumia ruari pono no ni mundu wa gutwara thibitari ko nigo ikara nginya hone unakaa tu unapona tu na kabrother kakagako ona ndirahota gukagwetera no maundu mamwe ni mathoni karona ona ndirahota guthie ona ko gatira njuria tondu ona ko gatire na uhoti ona nginya muthio kabrother kau gakwa nitagakoragwo na depression haya nie ri na ya nene gutire mundu ndirera muthenya umwe ri nie ni ndarega thukuru ndaumania na kumigerega tondu nuona ndirahota ndirarihirwo thukuru ndireka atia na ningi ndi muripe ni ndaumanire na kurega thukuru muritu umwe akinjira atiriri ni tuthie ngutware wira wa nyumba Nairobi ni ndokire nginya ngiandikwo haha kino ngiandikwo wira wa nyumba na ngiandikwo ni mutumia mwega muno ari mukuru piu mutumia ucio mukuru ri aigite duka nene piu tari duka ya wholesale mutumia ucio ni anyandika nari na ngurwe koguo utuko ta thaa kenda ndirokirithio ngathambia kiugo kia ngurwe gigathera piu ndirikanaga tondu ndari munini ri muthenya na ndingendire kubutwo wira na guko ndiraria wega na nganyua wega ri manjitire makinjuria ni uyi kuruga cabaci to twina ageni ngimera ni njui kuruga cabaci na ni ndiumite ndugite cabaci na niguo ndigabutwo wira ndanengerwo mitu itatu nduge cabaci guess what ndarugire manyamu mahana tari keki ya uhiki ndamatwarira haria metha-ini makigurukira no ni makini understand hendio mami ri wambe were ndari arakua mama ngwaja kufa ngenina mieri 6 guku ndandikitwo wira mieri iyo 6 ri niguo ndambiririe kuga atiriri guku muthenya wa mandihaga ciringi 800 na thiko ya kuriha ya kinya ri matirandiha maranjira ningugwira gakuo ningukindithirie ninjikirie ate ngimenya aya makwenda ujanja tondu ndukeno yari ta nduka wholesale ri ngithi guthambia rungu ri ngonaga mbeca na branda kwa mutumia uriku mutumia ucio neceke ciothe cikaraga ruraya ngimenya haha nguikara naki na ugi ndoire mbeca hau nja hake hari na itangi rinene piu matangi maya magukorogerwo ngimenya witikie ndari mwana witikie Saimo ndoire mbeca icio asa mbeca cia mbere ngimunengera iria ingi ndonire ri ngiambia gucigaga haha pipe-ini itakumenya pipe no kuriura mai mathitangi na itangi riu ritingi ngirika ona hanini koguo ndeyandikire guikagia ngiri o muthenya ati muthenya uria iguko nduka-ini no tondu nduka ino ya mutumia uyu ri ti nduka aigite ati ni tondu wa thina aigirwo ni ciana ciake cie ruraya ya kumukipu busy koguo mastoko na andu ciothe ri aratumirwo ni andu ake kuma ruraya koguo gutire hindi nduka ino iri hara no anyita ndiraruta ngiri ngamikiria ndakumenya aramenya kuna ni mutumia mukuru ndio kana no anyita nowe muraikara nake na nowe turaikara nake ngamikiria haria kahohora mutumia ucio ndio ni anyendete muno ri akija ni nguhikio ni mwanake wake mwanake uria urahikia ri aikaraga ruraya mwanake ndari anyona
na tondu ndikari tukani na noigwa ndaripitwo ri njeigwa njitigirite arume ta kindu kingi okay koguo anja ne nguhikio ni mwanake wake ri dia mu understandaga mwanake so ni athiete ruraya na gatuika citizen waku no ru ararora kona atiriri hindi rangitua ni gukua ri guku gutie mundu ngimugaya ona korwo ndina ugi ucio nginya umuthi uyu niguo ningietekerie kuhika majikaria thi manjira hike ri ni ngakoragwo ngirega ndikana ni manyita ni makandumanagĩra nguo rĩu marenda njikare gũkũ mwanake wake akoka kuma rũraya akahe mwana na agacoka no ahikanie rũra ni ahikanĩtie ngandirikana nĩ na mũtumia kana ndarĩ na mũtumia no agokaga gũkũ agakorwo nani na agacoka akandigĩra mwana rĩu nĩtũikarage maica macio nĩguo mabangagĩra nĩguo ciana ici cikagaya kĩ tondũ arĩ na ciana igĩrĩ niĩ ndĩ kũrĩa rĩ nĩ ndambĩrĩirie kũrotaga ngomete ũguo ĩ ngarota ithandũkũ rĩnene rĩarehwo haha mbere yakwa na ngacoka ngarota gathandũkũ kangĩ kanini niĩ nĩ ndambĩrĩirie kũigua biũ ndĩrenda gũcoka mũciĩ o mũciĩ kũrĩa kwa mathĩna ndĩrenda gũcoka mũtumia makĩnjikaria tondũ nĩ manyendete makĩnjatiga kwamba gũcoka mũciĩ mũtumia ũmwe nĩwe amwĩrire atĩrĩrĩ ũyũ reke acoke ena kĩndũ gĩtagwo homesick reke acoke mũciĩ ngĩgĩcoka mũthenya ũcio ndacokire rĩ ngĩkora mami harĩ endagĩria hoteli mami akĩngenera akĩnjĩra haya nĩwoka ndĩrenda gũcoka kũrĩa ũrarĩ ngĩmwĩra nĩwamenya kũrĩa ndĩrarĩ mami ndĩrenda gũcoka kũrĩa ũrarĩ rĩu hau nĩho thĩna wakwa rĩu wambĩrĩirie nyambe ngwĩre ngĩmwĩra nĩ sawa mami mũirĩtu ũngĩ maiganĩire wĩra hau na mami rĩ akĩnjĩra ũka ũndware na haha ngĩthiĩ ngĩmũtwara harĩa ndamũtwarire rĩ ndathire athiĩte kũgĩra njohi aingĩra thĩinĩ ni tondũ ndiazoete arũme rĩ ndaikarire handũ nja ngĩikara ngĩambia kwĩra mũirĩtu ũcio nĩ tũthiĩ akarega gwĩka atĩa kũnjigua nĩguo akinyire gathaa kahwainĩ biũ tũgĩtua nĩ gũcokoroka na mũciĩ no ngĩcokoroka mũciĩ ndakorire mami akanĩte mwaki wa nyeki akĩnjĩra ũka haha mũmaraya ũyũ ngĩmũria nĩkĩ mami akĩnjĩra kaba ũthiĩ na mũthuri wa rika rĩrĩ mwanake wa rika rĩrĩ gũkĩra mũthuri wa rika rĩrĩ uma nake ngĩmani mami nyuma na mũthuri ũrĩkũ akĩnjĩra ndikwenda kũmenya ndakwĩra ũke haha nĩ tondũ wa marakara rĩrĩ na nĩ njugaga ndoka kũhera maũndũ mamwe rĩ ndamwĩrire mami ni nawe no mũmaraya kiugo kĩu nĩkĩo ndamwĩrire my friend itakũmenya atĩ nĩ ngoma ngaũndutire wĩra-inĩ njũke nyitwo nĩ kĩrumi mami athire nyũmba akĩambĩrĩria kũrĩra reke mami arĩre na elewa nĩ mũrĩu niĩ tondũ nĩ ndĩramwĩtigĩra ndakahũre rĩ ndaikarire hau nja ya mũrango ndaikara hau nja ya mũrango rĩ gũkĩambĩrĩria kura mwanake ũngĩ akĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndũingĩre ingĩra mũherane na mamu wanyu nĩ ndĩraigua guoya mami ndagatharĩkĩre ngĩthiĩ tondũ nĩ gũtukire na nĩ ga street karĩ koru mũno rĩ ngĩthiĩ njemete ciugo iria anjĩrire cia mũico ũka haha mamu wanyu ona angĩkorwo kĩonje kana gĩtumumu ũcio nĩwe mamu wanyu na ndũkana mũrume kana mũcokere nĩ mami ngĩmwĩra nĩ sawa ndamwĩra nĩ sawa na agĩcũnga hau wĩra-inĩ arĩkia gũcũnga rĩ niĩ mathaa makinya makũhinga wĩra rĩ na nĩ street njũru biũ ga street nĩ tũu twakwendio canga niĩ mami reke ndĩmwĩte tũinũke tũhinge wĩra reke ndĩmwĩte mũirĩtu ũyũ ũmwe akĩnjĩra atĩrĩ handũ ha gũtinda ũkĩmwĩta rĩ tũthiĩ ũgakome gwakwa o ũrĩa ũkũndwarĩte na gũkũ atũma numu ngĩthiĩ ngĩkoma gwake tondũ niĩ nyonire ndigũkoma haha ningĩ ndigekwo ngero ndathigwo ndakoma gwake my friend ũtukũ ũcio ndiararire arũme reke moke no matianjĩkire ngero ũyũ agoka kwa mũirĩtu ũcio agoka akathaitha no tondũ nĩetigĩrĩte andũ aitũ rĩ agathiĩ na nĩ kũhorie thitima kwarĩ na nduma gũtirĩ na tawa agothaitha muonane rĩu matiragĩthaitha tũkome magathaitha magacoka magathiĩ niĩ ũyũ agoka ũyũ ũngĩ agoka gwathiire ũguo nginya gũgĩkia nginya kĩroko ngĩigua haya atĩ ndaigua ng'aniaro akuĩrĩire na haha rĩu nĩ mami kumbe arakuire o ira arĩkia kũnuma na niĩ spirit ĩyo rĩ ya maraya rĩ rĩu ĩgĩkĩharũka ndĩrĩ mũndũ mwĩtigĩri ũhoro wa arũme mami kũrĩkia gũthikwo ũguo ndambĩrĩria itũra rĩa gwitũ yani taũni ya gwitũ kĩrĩa-inĩ ndĩrarara kwa ũyũ ngarara kwa ũyũ ũngĩ ngarara kwa ũyũ ũngĩ ngarara kwa ũyũ ũngĩ
yani da survive maisa uyu gutire mundu itararara gwake no fata wakwa munene niguo nyone gya kuria ni wambiririe gwethaga arume ona nio maranjetha kona mundu rume mundu gwetha we ndurarega ringi mundu rume njira ndamura nani ebu Saimo ebu ni saidi na 10 twende kwangu tuthiugagira 10 riu ngathi kugira ndakoma uguo ndaturirie uguo tio marawa kweyendia no ni baie chapo hapa kuja kwetu kuna chapo hivi tondu ndari mwana ngathie agaka atia agakoma nani dasa 5 maisa mau o nginya hindi ndoka kwandikwo ningi ringi Nairobi ndoka ndandikwo ringi Nairobi kwandikwo guku Nairobi ri ndirikanaga utuku muthenya ucio ndandikirwo mareke ndware nindaroraga githuri tene kuma ndio munini reke ndware riu ndathi ndakora ni affectagwo ni thitofu kuma tene ndakora akihuthira thitofu reke ndware githuri ndagambaga mundu ari kundu ta kuria akaigua ni hau tondu ndarandwara thibitari ri hau ni hokire crusade yo yaringagwo ciama na muriru ngituika ati mundu uria ukwamba kuhona ri akwamba kura maitho acoke hone githuri ni ndirikanaga haria ndaikarite maitho makwa no kura morire ngira mundu ucio twariganitie na no ni muhunjia uriko wahunjagia crusade yo ngwetaritwa etagwo Wainaina Wainaina ahindite mati division makoragwo ku ndora maitho huruma ahutia githuri uguo ndora maitho nderire ucio twariganitie nake atiriri aya ni maitho makwa ni mora koguo ndoirwo ngitoro crusade-ini ngihutio ndaigure tari gwikuro ndekiro gafixi ngihinguka githuri ni ngihinguka githuri ndahinguka githuri ri itakomenya atiriri ngikinya mucii kuku ndandikitwo wira wa nyumba ri ru maitho ni macoka ahutia maitho na ahutia githuri ciothe ciacoka no na ndirikana gwika karuo gatigarite ha akijane no ahona biu ngimwira akinjira ngimwaine ndahona niki ha hena karuo karaguthesa na niki utarauga nukuta nguhure akihutia karuo kau gagithira na gagithira biu uraria makana ni ndirakuhe uhoro wa ma gukinya etagwo atia gukinya mucii guku ndandikitwo kuguru kuria ndahite miaka rudi ndakora ndakoma ndahite kuguru ndahite kuguru tene biu ndika nini ndika kenge yani ndika kindu kita miaka 2 kuguru guku ndahite na gutiakoragwo na problem iriku kana iriku murimu warutwo githuri wahamithiwe kuguru ndakora kuguru gwakwa kiroko gugiukura kuigana mutungi makuibete onoyo munyandikire arigwo ru ni kiuyu ona ndangeta nginya kuhura nguo koguo ni kunisafirisha nginya mucii ni njokerie mutumia my brother ngatho ni anyamukirira kingua akindora nginya thibitari na ngithi na ngikoma ndirikanaga ndekwo upasuaji ngioita mai maingi muno mai ndaita mai maingi muno nindakiheirwo rutha nindakomire na ngiheo rutha ngioka kwa my brother kuu nakuo ngiona tutiratorana wega wakora maundu ringi ni uraimwo gya kuria wi murwaru ni uranywa dawa maundu itangitinda ngigweta muno tondu ni andu a kifamilia no ni magikirega tondu akunyamukira ngihetukira mateso ningi mangi na haha niho ndaheneirio ni mwanake akinjira ni akuhikia ruguku mwanake so toke brother yakwa ikaraga guku Nairobi kana ikaraga ku brother ikaraga kiria-ini ni ndwarirwo gicagi ni umunyandiki na wathi kwa brother yaku kiria-ini na ndwara thibitari mwanake mwacemaniria kiria-ini mwanake twacemaniria kiria-ini no aikaraga no kwao na guku Nairobi kwa nyina ni huruma bado nie mwanake aheneria jana kuhikia ngita mutumia my brother ngimwira nie ndirenda kuhika na mwanake one na bata biu na kuhikia akindura mwanake na bata nani nego nake aka mapepo maria ndaikirwo ri matiendaga horere maya mao maraya nie kuthi kurara kwa mwanake ucio nireke ningi ndware githuri nginya ndirahuhia muno ndarwaraga ni tondu ringi ndaratuhuthira thitofu na nie ndinara njia thitofu hinyi nake murasa ndukuhikia mwire tu uriku uyu ni uria warwara ni uria ndarwara ningi kiuma na hau niho ndambiriirie life yakwa Nairobi ni ndirikanaga ngiuma gicagi nderire Ngai ni ndauma gicagi no ndukanareke njokoroke na guku ati tondu ni ndaria thina ona kana ngona muthuri wa guku ndikwenda riu ni ndaingira Nairobi
Nairobi ri ngandikwo haha wira wa nyumba muthuru wa mwene muci ucio uringi akanjogotha ugakora ringi ni ndaingatwo muci ucio yani kila handu ndandikwo rohore wa umaraya no kunifuata ni nginya ngikinya handu riri ndandikwo ndirarihwo no ni ndaprifa ona kabana njage kurihwo to ni ndiraria no ningi muthuri waku akaharukwo ni roho agoka kunjogo mutumia ringi akamenya maundu ta macio ni riu nda survive Nairobi ngomaga Uhuru Park muthenya hwaine ngainuka na mundurume ati ngakoma Uhuru Park gugakia Nairobi ino itoi ndirara ku itoi ngatwo wira nduri handu wira riu atona atia ndire handu ndi wira riu mundurume ni tungitungia githire nake ri ni kuri mundurume ringi kunyitwo ni tha kuhengere kiroko taigana akuheria fia ugo we wararaga Uhuru watindaga Uhuru Park muthenya mundurume akanjoya ukoyo ni mundurume umwe kana tofauti kai arume tofauti ndakwira ndoyagwa ni mundurume akandwara ndadora kuma tukarara nake kuma ndadora ringi akanjira atiriri keigana ria fia indi gugithambira kugwa kana ngai ni munene ni ndumire ndwikite cukura tondu ndireka nake obviously ni gukomania mwakomani na koma nani akanjira ringi keigana ria fia no ndaramenya kuria njikaraga na ndaramenya kana ndina guikaro igana riu nirio ngugura ndikire na trouser ngure top ndigithambeire gwake ino engi ndimite okay nie ndasabaivire nie ndio ngikwira ngaga sehemu itari ndarara guku Nairobi ngatwarwo kuna ndarutwo ndodora ngatwarwo Kayole ndaturutwo Kayole ngatwarwo Kariobangi yani ndiratwarwo ni arume tofauti na riu undu ucio kuwika ta ihinda rigana atia miaka ta igana uguo giciririria ni tuge kuma 98 99 nginya kido 99 2000 2001 miaka teta tukanena ukomaga na mundurume tofauti o muthenya nitari na gukoma urenda kugama o muthenya tofauti na ndumire ukomete nja gukoma nja atia atiri umuthi ndurona mundurume gutiri muthenya ona utakuna mundurume ruthe na munene ni uyu muthenya umwe ri ndikuria Uhuru Park ri ni ndonire kairetu kau ri gakija nituthi uikarage kwa my sister nyige kauma thutha to ni ndiari na gwa guikara kairetu kau gakindwara mundu ni agwetaga niko no gwete hari gwetagwo Haringam kandurire nyumba ya kifahari mwacemania na kwate yani o uguo kangora ku Uhuru Park okay kakugeithia kandurire nyumba ya kifahari nyumba my friend ya thiururukirio nginya ni thigari twaingira na tuma ni ndona ha gukomari ni ndaingirio nyumba itari ndamingira gitanda itari ndakoma ndethamba na ndakoma ni njugite ni ndende ndahuruka ri utuku wa manane ni ucio gwitwo na ndiretwo ni thigari tukirwo tuthie ngiria kitu gakatire niko turathi akija twathi kuria sister yake ari ngigikauma thutha utagaga undu uri ungiuma mundu thutha itakumenya kuria ndiratwa kumbe ndatwarwo kanitha ya Defa Worshiper but sikuingia haria ndathire hau murango-ini ri ndakorire thigari igiri ni ndio niki thamini yakwa ikirega kuingira guku nekirega kuingira makinjira nyingire ngirega kaire tugakeningiriria nyingire na ni utuku wa manane ngirega ndakwira ngiomboka ngithie muci uria wari hakuhiri ngithi ngihoya uraro wamenyire na kiene kanitha wa Defa Worshiper mutumia ucio waheirie uraro ri akija niki okay utuku wa manane ri wathiete waingira kwene ate kana wahingurwo ate ndahutha gutha kwene uguo ni ndathia ringi uguo nuna ni kundu toy ndathi ndagutha ku ni my estate ma maitonga ndathi ndagutha kwene uguo ndagutha ningu mutumia uyu ahingurire ngimwerethera ngimwira uria gutwaritwo kuria kwi haria ati nikuo sister ya mwiritu ucio ari akija kuria gukoragwo ira ikoragwo ikanitha wa Defa Worshiper ngira ni ngai ni thengio ati ni wanduta ku no ni ndia meingirire iyo si kuingia niguo kuma hau uguo ri mutumia ni agwitikiria uikare ku tikurara gacoka ningi ngaumirio muthenya uyu ungi no ni kurara ndararire muthenya ungi akijira thi tono matiramenya kana ndina gwitu no anyita na office ndungira mundu ati uraraga nja na ndakoragwo ndi mutheru to ndethambagira kwa rumera ndarara kurio
kuma hau uguo ri o pilika-ine cia kuma haha ngatũrwo nĩ mũndũrũme haha ri ngĩthiĩ Gĩthũrai. Okay. Hau niho ndambĩrĩirie maica Gĩthũrai. Ndathi ndanyitana na irĩtu. Ngenyambe ngũcokie thutha. Ngĩthi ningĩ ngĩoya na kairĩtu kangĩ. Pagani. Twathi nako Pagani ri ngagĩthi gakĩni introduce kwĩ mamu wao. Kaini ni introduce kwĩ mamu wao ri ngĩthi ngĩnyitana nako. Tũkĩingĩra kwao na mamu wao akĩnyamũkĩra wega. Ecirĩtie nĩ mũgeni woka rĩngĩ wa ũtukũ mũna ndirĩ na gwa gũikara. Mamu wao agĩtũtũma maguta ma tawa petrol station ĩyo yarĩ hakuhĩ. Gũtũtũma maguta ma tawa rĩ gũkinya petrol station-inĩ. My friend ndaigure ndakamatwo nĩ kamwanake. Ngakĩnjĩra ondoka nĩ tũrĩa ũngĩeherio njĩra. Kumbe ndĩratwarwo handũ haikũrũkĩrĩirio ũguo kũrĩa thĩ nĩ manyũmba. Kũu ndatwarwo kuo ndathi ndarĩpwo. Na ti mũndũ ũmwe kana erĩ kana 10 Simon ndingĩkwĩra atĩ nĩ mũigana wa andũ maigana tũmarĩte raini. Chũkũra amwe mena gamu nĩ kũrĩpwo. Yani ndekirwo unyama. No kũu nĩ kwarĩ na mayouths marũraga makĩethaga kĩ morũraga kairĩtu karĩa kairĩtu nĩ gathire no gatinamenya kũrĩa niĩ ndĩ. Ona niĩ mwenyewe ndiramenya niĩ kũrĩa ndĩ tondũ ndĩ mũgeni wao. Nĩ kũhenererio wewe wehehere bara. Henererio ndĩrwo njeherehere bara na tondũ ndĩna guoya rĩ ndĩcia ndacoka harĩa ndwarirwo rĩ ndonererio kahiũ. Okay. Nderwo pitia hii na tondũ nĩ ndĩretigĩra gũthecwo na ndĩ mũnini rĩ ngĩgĩikũrũka ndathi ndarĩpwo. Arũme arĩa rĩu atheru rĩ manjarĩire raini. Cũkũra rĩ ciĩ thutha. Ndiũ kana nĩwanyita. Niĩ ngĩthi ngĩrĩpwo matanarĩkia kũnirĩpu rĩ amwe rĩ tondũ amwe ao nĩ mathiĩte tondũ marĩte raini arĩa itangĩkũhe mũigana wao. Nĩwanyita. Niĩ hingĩte maitho niĩ ngamatigĩra. Haya ũyũ rĩ tũkĩigua hũĩ twaigua hũĩ rĩ kwarĩ na yuthi yathiaga ĩgĩethaga andũ arĩa mareka mawaganu. Nĩ hĩndĩ kwarĩ na mawaganu makira aina. Mayuthi mau rĩ thigari aca ntanake gũthurwo mathi makĩhũraga andũ arĩa mareka mĩtugo mĩũru. Nĩo mokire kũniokwa makĩnjũria kwanyu nĩkũ. Ngĩmera kai ndĩmuonie ndamonenie kwa mũtumia ũrĩkũ nginya gũkinyũkia nĩ ndĩrahota gũkinyũkia. Mũtumia no aheire ũraro. Acoka atara ningĩ nĩ mũrigo ndamũigĩrĩra rĩ mũthenya ũngĩ ningĩ ngiumĩrithio na arũme matirĩ tha na ndirauga gwa atĩ njuge atĩ ngiuga atĩ ũhoro wa arũme uka matirĩ tha. My friend ndathiĩ rĩ erewa ndirĩ na gwa gũikara. Ndirahota nginya gũtembea na handũ ha mũndũrũme anjĩre ona koma gwakwa na wiki nyambe ngũhiũhĩrie ningĩ nake nĩ tondũ arakũhiũhĩria karĩ wanyu. Ndiũ kana nĩwanyita. Ona at least mũndũrũme nĩakwenda nĩma kũringana na mũhiano waku tondũ narĩo kairĩtu kanini. No rĩrĩ handũ ha gũthumbũre rĩ kana kwĩre maũndũ maya rĩ na nĩramenya nĩona nginya ndũrahota gũthiĩ tondũ nyingĩ uma wacoka street-inĩ rĩ no kuona hwainĩ no kuona arũme. Ona nĩ ndĩrahota gũthiĩ ndĩ mũrĩpe ta hwaĩ no tondũ ndirĩ na ha gũikara rĩ ngũrara kũ o kũrĩ arũme. Nĩwanyita. Ũkona mũndũrũme nĩanjoya ngageria kũmwĩra ũyũ please ndekereria tu ngome nginya kĩroko. Gwakinya rũciũ nĩ ndamenya ruo rũrĩa ndĩrahĩtũkĩra no ndirenda kũmwĩra. Gwakinya rũciũ kĩroko rĩ nĩngeka maũndũ marĩa mothe ũrenda njĩke. Mũndũrũme ndaraigua na ndũngĩkĩregire gũthiĩ nake ũkome street-inĩ. Street-inĩ tikuo ningĩ kũkenyitwo nĩ ingĩ ona tikaba ũyũ ũmwe. Unanielewa venye nasema. Niĩ nĩ ndasurvive maica mau. Ndirikanaga mũthenya ũmwe ningĩ ngĩsurvive maica marĩa ũyũ akandora kũna ngĩtwarwo Mathare. Nĩ mũndũrũme ũmwe andwara Mathare rĩ ndirikanaga andigire handũ hoteli-inĩ rũcinĩ kana hwainĩ. Andigire kĩndũ hwainĩ-inĩ. Hwainĩ ũcio mwene hoteli ĩyo rĩ nĩambia kũnyenda na ambia kũngũragĩra tũirio. Rĩu tondũ nĩ ndona nani ha gũikara thĩ rĩ ngĩkena. Mũndũrũme nake rĩ nĩ mũthuri na ndiendaga ũhoro wake ũguo. Niĩ ndĩroria ha kũhurũka no we nake lengo yake nĩ aigua ahenia na nĩguo ndĩrarĩa mũrĩpe juice ona ndininĩte wiki. Ahenia ona gũtirĩ box ndĩraingĩra rĩ anjĩrire makĩhinga ũtukũ wĩra rĩ anjĩrire twende nikakuonyeshe. Ũyũ mwene mũkawa anjikanĩirie na anake akĩmera oya icio nĩ ndamũhe.
my friend ningĩ nĩ gũthi kũrĩpwo rĩu hau nĩho ngũkũhe story ũmaki ndathire ngĩrĩpwo na ni watu wengi rĩu nĩ Mathare ndirikanaga kĩũmiujiza tu kĩũngai Ngai agĩtũma andũ angaru icio ciarĩ thigari ngĩona morĩte aya rĩu maranirĩpa ngĩona morĩte niĩ itamenyire mora nĩkĩ na niĩ ndirakũrana nginya ateng'erania na ateng'erio na niĩ ndaingĩrire rũĩ rwarĩ rwa mai ngĩingĩra kũu thĩiniĩ ngĩthirĩrĩkĩra nginya na mũtwe rũĩ rwa mai kuma kĩongo marũĩ ma makoro marũĩ mathiaga Mathare nĩmo maikagio mai hĩndĩ gũtiekoragwo na cioro ngĩtonyerera rũĩ rũihũrĩte maika no nyita kuma kĩongo maragera igũrũ rĩakwa na matiramenya harĩa ndi harĩa ndĩ makĩũra rĩu nĩ mora matiramenya harĩa ndi ona ateng'erania ndiramamenya ndika no nyita nĩ magĩthire na ndokĩra ona maitho matiangĩamenyire nĩ ta ka movie nona mũndũ umĩra na ihũrĩte mai kuma mũtwe nginya magũrũ ndoro mai nĩ matukanu no nyita ndaumĩra ũguo rĩ niĩ ndarorire gũkũ ngĩona haha ndĩ andũ akwa nĩ makũnjokera koguo haha tondũ hena tũnyũmba twa ndoro rĩ ngũthi kũgũthagũtha mũrango wothe ngagũthagũtha ndathire ngĩgũthagũtha njihũrĩte maika mũrango wa kũrĩa ndagũtha itakũmenya no kũhingũra no ya guess nĩ amahingũrire arũme aya nao makĩnjĩra ũka haha niĩ reke ndĩpo matirekire nginya ndĩ matirenda kũmenya kana wĩna maika andũ rĩ matirekire nginya ndĩthambe gũko yani arũme makorwo makorokeire mwĩrĩ ndiũ kana nĩ mũthemba ũrĩkũ niĩ reke ndĩpo nĩ ngereire maũndũ manene gũkũ Nairobi ĩno nĩ ndakinyire handũ rĩu nĩ ndarekererio kĩroko nĩ marĩkia kũndĩpa na ndethamba na ndathiĩ no gwĩthambĩra kũu no rĩu ndĩrenyihia nĩguo at least meke atĩ na ndethamba na ndathiĩ na nĩguo ndaumĩrĩire Gĩthũrai kumĩra Gĩthũrai tũgĩthiĩ tũkĩendana na mũndũrũme ũngĩ mũndũrũme ũcio nĩacokire gũcoka kũragwo thutha-inĩ arĩ mũici rĩu ũyũ mwendana nake mwahikania kana aca ũndũgũ no rĩu mũraikara nake no at least aca twathi twakomboranĩra nyũmba na ahiki twakomboranĩra nyũmba tũrĩ ahiki atatũ no o mũthenya nĩ kũrongerereka nĩ gũkora nĩ tũkinyire nginya ta 30 na tũraikara kanyũmba kamwe kanyũmba kau tũrakarĩha ciringi 400 na tũtirahota kũrĩha kanyũmba kau ũkaigua mwene buroti rauga aya nĩo mararĩa ngui cia gũkũ no ti kũrĩa na kanua nĩ gũciũraga tũkĩinũka ũtukũ ngui mwaciũria kĩ tũkũgĩra tũgacihũra na mahiga rĩngĩ mũkĩinũka ũtukũ twarĩ kĩndũ rĩu nĩ ndathũka nĩ ndakorwo ndĩ kĩndũ nĩ ndathũka nĩ ndakorwo ndĩ kĩndũ kĩũru bangi nĩguo hote gũsurvive rĩu nĩ bangi kunyua bangi kũrĩa mĩra hakuna kitu sifanye sasa haya ũyũ rĩ ũyũ ndĩ gũkũ rĩ mũirĩtu ũngĩ no anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ tũĩ tũgacerere chari yakwa mũirĩtu ũngĩ aja tũĩ tũgacerere chari yake rĩ ndirikanaga thĩinĩ wa kahinda gakwa twathi gũcerera chari yake rĩ twakorire chari yake wika na ithuĩ tũrĩ erĩ ndirikanaga twakomire niĩ ngĩkoma gĩtĩ-inĩ na waya erĩ magĩkoma ũrĩrĩ makoma ũrĩrĩ rĩ ũtukũ wa manane tondũ ndirĩka gũkoma na ndarĩ na toro rĩ ũtukũ wa manane rĩ ngĩigua ndambia kũhutahutio ngĩthi kwĩhũra no ũrahutahutia rĩ ngĩkora nĩ mũndũrũme ngĩmwĩra tigana nani ngĩthiĩ ũrĩrĩ ndathiĩ ũrĩrĩ rĩ wathiĩ ũrĩrĩ kũrĩa aya angĩ marĩ rĩu tũhinge tũrĩ atatũ makĩnjĩra ũka nĩ ngũthongera ũtukũ wa manane rĩ ningĩ nĩ mauma matũtigana mũndũrũme ũrĩa mauma kahora nĩ mũndũrũme ũrĩa ndĩguo ndaumani na kũmwĩra atĩrĩrĩ ndĩna kahinda gakwa ndĩna kahinda gakwa ka mweri ndamwĩra ũguo rĩ agĩkĩnjigua na nĩ ndirikanaga akĩnderũrĩra kĩcati gĩake anderũrĩra ngĩrigĩrĩria ndwarĩ na kĩrĩa ndĩrerigĩrĩria ndũru ona ningĩamenyire ona nĩ ndoĩ nĩ yusumaga atĩa nĩwanyita anderũrĩra ngĩrigĩrĩria anderũrĩra nderigĩrĩria rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ndakorire kana gakenge na nĩguo gũtindũ tweka nake kaigĩtwo hau mũrango-inĩ rĩu mũrango-inĩ wake wa mũndũrũme ũyũ
guku maikaraga kumbe mari eri na riu ni twahinga iretu aya eri ndakora riu ni mwathamira kuo riu mwambie guikara kuo ni gucera tucerete no tuguthie ndakora kana kuu kana haha kiria kana haha murango-ini nyambe ngucokie thutha kuria tuthire guikara ri kuria muringi kuria tuthire guikara turi aingiri ni twaingatwo na turu ni turaria ngui riu ndenda gugucokia thutha twathi tugiethaga nyumba one by one kana ni tukuheo nyumba na tondũ ni tuikaine kuu ri gutiri kundu kuingi twaheagwo nyumba ona nginya na pesa cia kukombora nyumba riu ni Githurai 45 Githurai twa survive no na side no ya majengo kia gisiri giothe no nyita Githurai 45 imwe no yo no riu kuu ndirakuhe horo twaikaraga na tukirutirwo nyumba ri ni side no ya majengo Githurai 45 thaici nyoda kaima gwetaga 44 no nyita no ngirora ha stage ni ya Githurai ino ya Ruiru ri ungimita 44 kana 45 ni 44 no 5 no andu ingi magwetaga 44 ithu twathi tugethaga nyumba nginya 44 twathi twakora andu handu hari na arume kaburoti matwiro kai matukaribisha pesa icio na muguturihaga mutigaturihe urai godoro muone cia kuhuthagira tuona kaya ni kimena roho safi uguo my friend kumbe ni meici ya thi ngima ma wanted maikaraga kuu ngai maica maria tuikara kuu riu tuikara turi airetu acio ni matuhe nyumba na arume acio o muthenya ngwirire airetu ni marongerereka no muthenya ngwirire arume ni marongerereka irio ciari citu ni mburi yahituka tukamithinja mburi yene ikanyitwo kihinya gathinju kuu twaturaga turiaga nyama wira witu uria twakoragwo utuko gwatuka gutire mundu ona umwe ukukora kuu ithu tuthire umaraya na waici mathi kuiya na hau niho ngukwiraga twathire tukihaimbio kirathi tugituika tugathi tukahenereria mundurume kirabu ukamwira twende kwangu akahurwo ngeta mwifara mugiuka etikira no haria tukumugeria ri mukumugeria gacocoro karia turamenya ni akugerwo ngero neke atia na tunywo na tugaikio kindu kiria turaikio muthenya uyu ngiri tondu hau nja hari na gathimari ukerwo jacket ihurite mathakame na ti thakame ya mburi ni thakame ya andu ke jacket ino ke magana maya meri hura jacket ino riu ithu twaturite twibangi marihi maitu turarihwo ni aici aya na muthemba wa gwika atia umuthi uyu ni anini muno maturaga muoyo aingi kwi muthenya na umuthi uyu ni ndigagwo atiriri ko thirikari ya hindi yo ti undu mwena ya thaici ndirakwira muthenya ni andu ega piu no tuko ni hindi marathinikira tuhiu mundu agathi na njira ciake nyine ndakoragwo na ngoro itha muno ndakoragwo ngimuria atiriri uyu niki gituma murage andu tondu wathi tukagira kaigwa mundu muna ni oragitwo haria na wathikiriria mundu ucio ararutirwo kirabu kina niki gituma muragane nyine ndari na ngoro ya gwicokera makanjira tutiuragaga ni kwenda nio mang'ang'anaga na ithuĩ ugathitukira mundu ni wa mutheca kahiũ ona utakwendaga gucoka guthitukira ri mundu ucio ni uramuragire niguo ni ndambiririe kucora uria ingirutira ingiuma guku maya maica ndiraikara ti mega guthukia muno guku kwina athuri makiria athuri 40 arume 40 na gutire mundurume wa mundu oka afatara we afatara ng'ania afatara uria ungi niwe akunyita ni ndirikanaga gutire mundu wa mundu ungi no uria rikorerera gutire mundu wa mundu no uria rikorerera ndirikanaga riu niguo ngwe ngoro biu na kungi na guku nginya ni kundu kuru biu muthenya umwe ngirwo ni muici umwe ndimunengere ngimwira ni ndimuhutu ndingihota ndamwira ngimwira thi ungirira irio agitiga hingiriria na tondu nyamu ndirica yari ya wire mesh ng'athurire ndirica ya wire mesh ngiuma na ngirugira na kungianda ngiura na ngiura ndangorire tondu ucio niwe wari kindu kiuru piu ucio nginya gutheca mundu uguo ndari maguda hakuona una kama ni kitu nie ngiura na ngiriria ngithi gwa kanderia kanderia no ngukwiraga gacokire kuragwo thutha-ini na hau ndiho ndambirie ru kugia na njira ya uria ingiuma guku kwa andu aya na ni mari na mukana wauma no gukuraga magukuraga nguma atia
kuma guko no uhikirio ni muici mwenzao. Okay. Koguo niho ndahenererio ni muiretu riu tuke riu haha tuthie kuri boyfriend yake. Okay. Na ningugutaririe hau twathie ningugutaririe twathie tuma hari ati muthenya uyu ungigocoka wakora kana ndatigirwo kana ri ndamuria tiri kana kani kau asa kari wa muri uguo mari kou ona tete mathiete kana kani kau kowe kana katuku karera nawe ni gakwa agacia thire cia ikurukire nona ndau na ni tondu fata wakwa munene ni nyume kuria ndikana nwanyita ni muiretu uria otigire mwana uyu ri ni andu aria mathiara ngata ni tondu wa kuhurana nginya tuhiu yani ari manga maria anyitwo asa yani ni ahiki aria manga ndaramaka nginya kuraga. Okay. Riu muiretu ucio agora na hiki angi akinya gate-ini auga ndikana ume gate-ini itamenyaga atiriri uthirete ni kuu ri nikuo kianjiriria kia ihika riakwa. Okay. No nyita athire iteni andigira mwana akore ndukana ume kuu esiria ni tuthiete na murume ni tutithiete na murume. Okay. Anjira ndikana ume kuu koguo kiu nikio kindu kiria giatumire hikire muthuri uyu. Okay. Ni tondu wa guoya wa kuma ki kundu kuu kuma nja na ngacoka ngaigua aneka ngero nyingi anoraga ukahe example cia andu aria aneka maundu matari mega ni ngiuga haha ndibwika atia ndukuma ni hindi ndarikirie kahinda gakwa ri githe twarehire njohi. Okay. Uyu mundurume tukanywa nake na hau niho ndiacokire kuona kahinda ringi. Okay. Ngigia mwana wakwa first born. Ru murikaraga ku ndaikara nginya na kana kayaka uguru muraikara muri andu ana. Okay. Na ndaikara nginya na kana gaka. My friend ihu riakwa rikiuga rikinye mieri ina na hindi no yothe uragwa ndira survivaga ndi ihu ndiragite na uyu ni ahota ndahota kugia ihu yani ndagia ihu mieri iyo ena mwana kingiwa ni akinya mieri ina he muthuri ni ambiriria kurara nja. Okay. Muthuri ni ambiriria guka akinjiraga kotari kwanyu muthuri ni ambiriria kuhura bara na ndina ihu muhikio uria nyina wa kana gaka ni ambiriria kumundehera. Aya. Marathie nake ndi hau ndiroreire ndina nda kuria ni ndaumire ndingicoka gwitu nakuo nikuo guku nguthiku kwanja guthukia muno ndirona ndina nda gwika atia mateso muhiki ucio aingagira rucine mena mundurume ucio akaja excuse ngiriraga thigara akeraga andu ni media ndikite na ni mandu magetikia ni media ndikite tondu ndirikara na kana kao no tondu ndina wikaro ni uraikara na kana kao ni ndiari na wikaro ndiari na ha guthie ndiari na gwika na niguo mundu ukamugirira thigara ngamugirira thigara ngacoka ngukanga hurwo bara nguo ciakwa ciarutagio ngoroba iguru teria nginya thi ngoragio kai gutari kwanyu. No ni mundurume uyu ni mundurume uyu nie ndina ndaya nginya hau ya mieri 8 ndioi ngahumba mwana wakwa nguo ki ndioi ngaciara nginya ndiari na mbeca cia maternity ngoya nguo na paper bag ndi citeikio nja na ndina ndaya nginya hau ngathie ruriini hindi ugithora igwa ruriini ngathi ngiriraga ngaririkana he murata wakwa wi handu hana ngathi ngagutha murata ucio wakwa kunyona na nguo na paper bag akahinga murango ungi ningi ngaikara ruriie na hau uguo niho ndaririkanire he kirabu ndina gita kiigana ugu he kirabu kina twagithiaga mbere-ini ngimenya ugire na 24 hours handu haguka ningi gwikirwo unyama haha ri nguthi kirabu my friend ngathi gaikara kirabu gukoragwo na metha cia nginya haha koguo ndaikara thiri guti mundu ranyona nda na guko iguru ri thakarite ta kindu kingi mundurume ari haria ri aranjika akajita ndamenya ndokira we ni ukumenya ndina nda akajitiria kina indo ndirite akajitiria chips ngaria akajitiria kiria kingi akiumira ri agithie ri akanjira nginya haria ngithi gucomoka akanjira we kayo hana atia cokoroka na ku ni ukuthi kunuma kiria ni guthi kumuruma ki ni guthi kumuruma niki kamundu arumanaga ni tondu wa mwana ni aguthi kumuruma ngacokoroka ningi ho ngaikara thi ndasa vivire maica mau o nginya hindi ria ndacokorokire nyingi ona wega ni gucokoroka kwa muthuri na ndiracoka ati tondu ni ndiraheyo mwana asa ndie ndiraheyo mwana na handu ha kuherwo njira-ini ri rura ikara street-ini
ndiraingatwo na ndathi kuhoya oraro ri ndirahe ni tondu wa mwana riu ndawa njega ri ni gucokoroka kwa muthuri uriku ndawa njega ni gucoka kwa muthuri uyu ona hura bora ni njiarire gwake ni ndathi ngahurwo no ngeyumiriria arehaga hiki agakoma na umwe mwena uyu no uri ungi mwena uyu agakoma na ndi hau ndiroreire no ngeyumiriria ndirikanaga ni ndambiye kuriria atumia atiriri tondu wakire mwe hindi ya mbere kugia mwana ni ndiumite ngite mundu akuhirie kugia mwana ri ekaga atia ngirwo mundu aiguaga o no koguo ni ndataimanire muthenya ura ngaigua o no guthi ngathi thibitari itakumenya kana ndiri ona ciringi kana ndiri niguo ndathire thibitari ha Githurai ikumigweta na ritwa mathie giciririe ati ni mona mteja makinyamukira wega ngithira tondu ndiamenyerete uria mundu ngirwo njikare wega thimu uria mundu athimagwo kana mwana ni akuhiriirie kugia mwana niguo ndaigua njikare wega thimu ndatarayo ni arume maranjira na ciiko ndanekwo ni arume ri ngirega ngeikuruka stairs ni ihenya riu ni kura ningi ndirora ndakinya stairs ni ningi ruo rugioka rwe double ngicokoroka ihenya nginya gwe thibitari ngiruta nguo ciothe ngeka atia ngitikira mathime na makihe gitanda ni ndagithire na ngigia mwana wega metereire njuke ndorwo muthenya wa mbere guti mundu gukite nginya kundora guti nginya gakuo ndeheirwo ni mundu muthenya wake ni nguo mauniraga mundu ndari na nginya andu wa guku haha ni mbao turateire makijo ni uri andu anyu guku ngimera koguo nderanire mundurume ucio mundurume ucio niwe ndonanireirie haria akoragwo na tondu thibitari yo hakuhi na haria akoragwo ri mundurume ucio akigirwo agiciria ni thigari tondu nake ari muici agiciria ni thigari agiuka akinainaga agikinya nginya thibitari ndirikanaga kinengera na radio niguo nyume na tete ni pesa atari augira kuri hari akuneana radio gukinya mucie kwa muthuri ucio riu ndina thikuchi igire ndahurirwo bara itari yonekana bara ndiui ni kana tondu wa radio yake gukumutura ndanyitaga kana uguo niguo anjiguire tha ngaguthwo mwana akaminjuka kou thaka hindu ndirahurwo nginya mateke mana kou ndirahurwo niguo ndumukane ha muthuri ri ndirikanaga sister yake ri agiuka agikorwo ri anyimbite hindi o nyimbite ari angi riu maikaraga na ukane mathamire acio ni ma separate ri twambia guikara hasa ni mathire magikomborera nyumba yao muthuri ri ni ndirahurwo nginya thakame yumage murango-ini uyu na guti nginya andu broti mayakuria tondu maikaraga broti ina aici wenzao guti mundu rakuriria niguo nie ni ndirikanaga muthenya umwe sister yake agiuka kija niki wega ngimwira ni ng'ani urahurire ndamwira ni ng'ani arahurire ri na tondu ni sister yake ri akiringwo ni tha nyingi muno na tara ndina kana gakenge ndire na gya kuria na ndire na gya kunyua niguo tuyanire na sister yake akinjira atiriri ni tondu ndurite ri na hena andu manyendaga na hari uguo ri he anake mamwendaga anake cio mendagia mutura anake cio agathia kamanyita manyita agathia kamanyita na ni mutura ndirafokera ndirafokera papa baba kuyoraia umwone kukia ndikatigire nyumba riu thi wethe ya kuria mutura ndirafokera na mutura uyu urafokera ti mukarange ni no koragwo anga mai-ini muthi mukarugire mbere ona uramiruga atia ndoguthi kuria tomiriaga imihehu uguo no ni kuhuta ndirikanaga twi handu hoteli-ini ri muthenya umwe ri he hoteli yariganitie nao hau tukiona andu marathoma ngatheti makinjira haya tuona murume guoi oho anga miaka ngaigana ni hindi no uyu murekite ati nake ni hindi no mungiki urethwo agoho miaka ngaigana kurora ohetwo anga miaka 50 miaka 50 ni kuigua mandikite hau hata hakuka ohetwo miaka 50 handu ha kurira ri ni gukena ndakenire ni madakenire ndaigua muthuri ucio ni anyitwo na ni oho no anyita ngimenya riu mathina ni kwaheri na tondu ndikuona makanjuria indo ciao ri riu ni ndambiriria guka gwika atia guka kwĩikaria ndikana wanyita ni ndoka riu ni ndambia gubanga uria nguma guku thie ngeikarie riu ndathire ngiheo kiraro ni mutumia fulani ahe kiraro ri nahe na kana gakenge utuku mugima kana kau ruga kama first born gakwa
karĩraga nginya kĩroko tarĩu ũkaigua buroti no ng'e mpaka asubuhi hira ndirodi no erirwo nĩ andũ a buroti kana nĩ karamũtema tu koguo mũndũ ũrĩa wĩnako mathame mũtumia wahete ũrarwa kĩrwa thame no mũhũthũ wa gũthama githĩ nĩ tondũ ũrarohetwo ngĩmenya niĩ nĩ gũtinda ngĩthamithio nĩ tondũ wa kana ndethire ofia ya gũthi Ruai Ruai nĩ kwa mũthuri ũyũ wohwo ngĩthi ngĩmacerera ndakorire kana kahĩĩ kao ka kĩndũ mĩaka 10 ngĩthi ngĩgakorera ngĩkera ng'ania ũka makĩngenerera ngĩmwĩra kuua mwana ũyũ ũthiĩ ũgũre thuiti ngĩmũnengera 10 bob akĩhuga nĩ ahure kona ũguo na nĩ ndahũrĩte kona mabebe-inĩ ngathi na ngambĩrĩria life njerũ no watiga mwana ndatiga mwana na hau niho ndokire kuonio umaraya kwĩyendia na ngĩprefer kaba gũkĩyendia gũkĩra ihika rĩrĩ rĩreka atĩa rĩrandehera mathĩna kana ũkorwo atĩ ona guo wothe ndĩrathiĩ free maũndũ macio mothe ndathire ngĩonio handũ street-inĩ na ngĩonio haha mũndũ ekaga ũũ ageka ũũ ũgathiĩ twĩcitaga short time rĩ ũgathiĩ ũkona na mũndũrũme agakũnengera rĩngĩ ũkorwo nĩ ciringi 200 ũgathiĩ nake ndagĩka cigana ũna na ndagĩka ithano itigũthira ũgacoka ho ũgathiĩ na tondũ nĩ handũ njĩra-inĩ ũgacokoroka ho tondũ nĩ rumu mwakombora kana no handũ rumu ici nĩ kũrĩhio cirĩhagio ũguo taũni cihũrĩte ti kĩmũthenya kwĩ rumu citagwo cia short time mũndũrũme rĩngĩ rumu ĩyo akũmĩrĩha igana rumu ĩmwe no ĩkomwo nĩ andũ ta 100 ũyũ akiumaga ũyũ akĩingĩraga ũyũ ũmwe akiuma ũyũ angĩ akĩingĩra ũyũ ũngĩ akauma ũyũ angĩ akaingĩra ona no ũthiĩ ũkarĩkania na ũyũ ũgĩkinya stairs nĩ ũkoya ũngĩ no ũthiĩ nginya na rume ta 20 per day wĩna hinya ũrĩkũ we nawe rũthiĩ kana nĩ wanyita rũwerĩ we nĩ ũrĩ wathi na rume 20 ona ti 20 na makĩria ona makĩria we rĩu ndĩrona haha ndikana wanyita ndakwĩra na kũu nĩkuo ndoranire na mũthuri ũyũ wahikia mĩaka rĩu kũu gũikara ihinda rĩigana atĩa kũu taũni kũu nĩ ndaikarire tondũ ona ndahika-rĩ no ndendereire na gũthiĩ tondũ mũthuri ũyũ wakwa nĩ ahete rũtha rwa kwĩyendia mũthuri ũyũ wakwa nĩ ahete rũtha na nĩ mũthuri ũranyendete biũ ti atĩ nĩ mũthuri ũtanyendete ũrĩa gũgũthiĩ na ũrĩa mũkuonana nake ũguo kũu street-inĩ nĩ waikarĩte ta waikarĩte ihinda rĩigana atĩa hau ũkĩyendagia mũtanonana nake aca niĩ tuonanie nake ndĩ mũgeni wĩ mũgeni tuonana nake ndĩ mũgeni kabisa mũgeni ũrĩa wĩtagwo mũgeni kanjũ-rĩ njikarĩte nũgamĩte haha-rĩ kwĩ kanjũ cinyitaga hiki kanjũ igĩũka harĩa ndathire kwĩgũtha corridor-inĩ kwĩhitha-rĩ nĩ handũ hena uraino hau nĩho mũthuri ũyũ arĩ na mwĩyendagia mũthenya kana ũtukũ tuge tweyendagia hingo ciothe hingo ciothe tũtiamakaga rĩu njambe ngũrie-rĩ rĩu we ũkomete na arũme ta igana no ĩkũringanaga nginya na fashion kũrĩ mathiaga na arũme nginya 50 maheni ndĩrĩ kũhithĩra kĩ kũringanaga na rĩrĩ ũrĩa wĩna demand arũme 50 ũkahota gũthiĩ nao atĩa utaenda nao nĩ wĩra nĩ tondũ ũngĩrwo cimbe handũ ndakũrĩ mũhiki wothe wonaga mũmaraya akĩyendia bora tu pesa unaenda unarudi mũnenda naye dakika 3 rĩu nĩ ũgwĩthamba kana ici cia short time na to nginya wĩthambe tondũ nĩ arahũthĩra kĩrĩa CD to nginya ici cia ũgwĩthamba nĩ cia kũrara tondũ jioni kũrĩ ũrĩa ũkũrigĩrĩria nake ũrĩa ũkũruta mbia nyingĩ ũrĩa rĩu mũkũrana nake nginya kĩroko no ũyũ nĩ gũbanga mũbangĩire ũyũ mwĩ nake nginya rũciũ kĩroko na rĩu ũkahurũka rĩ gũtirĩ kũhurũka hakuna kupumzika mwana na mũndũrũme thaa thita mwakoma nake nginya kĩroko rũciũ kĩroko ndwa thambĩra rumu wakinya wathi gwaku wacenjia nguo wacoka kuo nĩ ta ngoma ũguo ũyũ agoka ndagĩka 3 agathiĩ rĩu ũrĩa wĩ mũthaka noguo kuona andũ aingĩ ũguo nĩguo gũthiaga kũrĩa ũguo mũndũrũme mũthaka mũhiki mũthaka mũthaka mũhiki mũthaka ũmaraini ona angĩkũhingũrĩra ngoro yake no athiĩ na arũme 50 tondũ nĩ kuma onete ũngĩ acokete ona metanagĩrĩra mũrango-inĩ arũme magetanĩra ũkona mũndũrũme fulani no nginya makorwo nĩ mahũthagĩra ũrogi ndagĩkũhitha niĩ hakwa nyambe ngwĩre
kuma tuli anini ithuĩ tũtũrĩte twĩtigĩrĩte aganga. Lazima wakuwa wanatumia miti. Wacha nikwambie. Ciarume acio theri. Niĩ nyambe nguhe ũhoro ni nguhe wĩira wakwa. Ũtigane ũhoro wa hũthĩra. Ni ũhoro wa ũrogi na nginya mũganga. Ni ndie ndeciria ũhoro wao. No ingĩrua acio nĩũkoraga nĩ mareka ũguo. Ndika nĩ wanyita? Ndarĩ na ndimandi biũ. Haya wathiĩ handũ yuraino. Hau nĩ kanjũ. Hau nĩho tuonana na mũthuri wakwa. Mũthuri akĩnjogotha. Nake mũthuri nĩ akuoete rumu kũu. Kũu igũrũ koguo mũthuri ona kene mũhiki agwethaga. Niĩ ndathire na niĩ ndiarĩire marĩgu ndamwĩrire nĩũkũnengera mbeca cigana ona. Nake koguo mũthuri ũyũ wamwĩtire cigana? Nawe ũhoro wa mbeca tigana nacio. Njĩra ũrĩa wendirie. Mũthenya ũcio. Wetigana na ũhoro wa mbeca. Rĩu tũgĩthiĩ na tũkĩbangi nake. Akĩndĩha. Mũgũthiĩ nake tukũ mũgima kana? Twathiĩ nake tukũ mũgima tondũ kanjũ nĩ ciambĩrĩirie gũka. Ngĩiganĩra naye rĩu thiĩte nao. Tũgĩthiĩ rumu tũgĩkoma nginya kĩroko. Mũthuri ũyũ anitiritire rĩ ndiumĩte ndiritetwo nĩ ũndũ ũguo. Tondũ aragũturitie atĩa? Anitiritire wega. Atĩa? Aya angĩ nĩ wona nĩ gũthiĩ ona ti ũrĩrĩ ti maũndũ ma ũrĩrĩ no aya angĩ rĩ bata wao nĩ toro no ũyũ wamba ona ndarĩ na mahenya maku. Agũtiritio ta mũtumia. Okay. Na hau nĩho ndamwendirio nake mwenyewe. Agĩthiĩ akĩngũrĩra ngũkũ chips tũkĩrĩra rumu. Twatiganĩra nake rĩ nake he mbeca rĩ. Mũndũrũme rĩ itakũmenya nĩwe ũgacoka kũhikia akĩnja nĩ arenda kũhikia. O hĩndĩ ĩyo. Rĩu ambĩrĩirie kũnjĩra atĩ rĩu nĩguo anjũragia mũikaraga nau. Ngĩmwĩra tũikaraga na my sister. Hĩndĩ ĩyo waikaraga kũ? Hĩndĩ ĩyo ndeka atĩ hĩndĩ ĩyo ndĩgĩikara kwa mũtumia ũrĩa ũraheire ũraro. Ũrĩkũ? Hĩndĩ akũria kwĩ mũtumia wahe ũraro ũrĩa kana gakũrĩra ũtukũ. Wathire ũgĩte mwana ũgĩcoka kũu? Ai na ndanakũria kũrĩa mwana arĩ. Ũyũ ona ti ũragi gũ-support. Agora nĩ wekire wega nĩ gũte mwana? Aya ũguo rĩu no kuo ũraikara? Mũthuri wa njũria atĩrĩrĩ ũikaraga kũ? Ngĩmwĩra tũikaraga na my sister. Akĩnja nĩguo wĩtĩkie mandĩciria cigũkũhikia. Ngũthiĩ ndĩhe nyũmba. Athire akĩrĩha ũmonja nyũmba mĩeri ĩyo. Mĩeri 5. Akĩnjũria nĩkĩ na kĩ wĩna kĩo kũu kwa your sister. Nĩguo njũke ndĩmwĩre ndagũkua. Ngĩmwĩra gĩtanda nĩ gĩakwa no itĩ nĩ cia my sister kabeti ya my sister. Akĩnja koguo ona gũtirĩ indo nyingĩ atĩ ngwamba kũgũra cia nyũmba. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Na niĩ ona ngoro yakwa rĩ ndĩrĩ ihika-inĩ no nĩ kũmwĩra ndĩramwĩra ndĩmũgathĩrĩrie. Agĩthiĩ nginya tũgĩthiĩ akĩnjĩra Friday nĩ ngoka nĩguo twarie na your sister. Friday ĩyo rĩ aroka na niĩ ndirĩ na nyũmba yakwa. No nyita nĩ kũheo na mbeca iria ciothe ndĩrathũkũma mũtumia ũyũ nĩwe ũroya. Yani mũtumia ũyũ nĩ kũhũthĩra nĩ aramenya wĩra ũrĩa ũrutaga. Ĩni mbeca ciothe anjigĩrĩire mĩrigo yothe. Nĩ rĩu hĩndĩ ĩno yothe ũrathiĩ ũhana ũguo na no hĩndĩ ũraciarire wĩna kana. Ngũgĩka atĩa? O ndĩrarĩpwo ngacoka ngathiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ nokĩrĩa. Na karũme aya mataramenya ũrĩa ũhana nao. Arũme tigana nao. Tatigana na arũme kahora we kĩrĩa. Rĩu ndĩrenda gũkũria ũhoro wa rĩrĩ. Yani arũme bata wao makoragwo athiĩ nawe. Ndendaga kũmenya. Ĩno mũndũ no akomena mũndũ wĩna mũkingo baadaye nĩguo gũcoka kũrũgĩra aya ũyũ mwena mũkingo. Na nĩ akũmenyaga angĩambia gũthi. Kwĩragwo makinya hau matieciragia na mũtu ũyũ wa. Ndio nakwambia hivyo rĩu understand you. Koguo si wote ni njũkĩte kũrũgĩra tofauti yao rĩu nĩ anga nĩ Jesu mahonokagia. By the way nĩguo hau nĩ wa. Tofauti yao nĩ Jesu nĩ kũhonoka. Rĩu niĩ mũndũrũme tondũ na mũthuri ũyũ ũrĩ na heshima ciake rĩ ndabatiĩ gũkorwo akĩhikia mũhiki wa bara. Na nĩ mũndũ wĩna mũtumia. Nĩguo. No nyita? Na ndaramaindi kũrĩa guothe hĩtũkĩire. Akĩnja nĩ arenda kũhikia. Rĩu hera ndonire mũtumia ũyũ nĩ arangua bana na gũtitũ beca ndĩrecĩvĩra rĩ. Niho asa mũthuri ũyũ wakwa rĩ oka kũrĩa rĩ oka kũnjoya harĩa ndamwĩrĩire rĩ niĩ tondũ wetagĩrĩra ndĩmũhũrĩre thimũ tondũ hĩndĩ mũndũ wamũhũragĩra thimũ na mbuthi rĩ ndaikaraga ngamwĩrorera ũguo ngacoka ngacokoroka. No ndirenda kũmuonia kwa mũtumia ũyũ tondũ we okĩte nĩguo tuoe indo ahikie. No nyita? Koguo ndamũtwarire magonye ndiathire harĩ we. Ndaga gũthiĩ harĩ we rĩ akĩng'ũrĩka tondũ nĩ anjeteire muda mũrefu. Na hĩndĩ ĩyo thimũ ciakoragwo na mũndũ ũmwe koguo ndiamũhũrĩire thimũ na ndangĩahũrĩire thimũ etagĩrĩra ndĩmũhũrĩre. Akĩng'ũrĩka akiumagara. Athiĩ rĩ kwarĩ Friday, Saturday, Sunday, Monday ngĩmũhũrĩra thimũ.
ndamuhurira thimu athomeire ngimenya uyu na ni guthomera urathomera na mundurume ora ndaumire gwake ndaumire ni tondu wa kuhurwo na kigi othe ngirikania na nini ndarikanitie nginya na mahika nwanyita nie ndaikarire hakuhe 1 good year na nuthu itari ndamuhurira mundurume uru ni tuumanwo nake muthenya umwe ri o ngiendia ri he mundurume twathire ni ndo ndakombora nyumba yakwa na ndamifanish riu no makwa mutumia uri ndona ni arahuthira wana njikarite mwaka mugima na nuthu ri ni ndugu ndambiye kuigua ingikorwo na muthuri ri ona ni no ngorwo njiganire muthuri uria na tondu ari na bata na ni ri thaici angiuka kore riu ndi sawa ri ndito tuikare wega nake ndihithagie nyumba nwanyita haya hakiri ni anja ciakwa ni hakiri iranjira uguo ngimuhurira thimu na thimu ya mundurume uyu wana namba yake ari mutwe ndamuhurira thimu na thimu ya mundurume uyu ri mundurume muthuri uyu wakwa akiuga haro akija no ngimura ni mundurume uyu nake mwinake uriri kana ni kimureka twinake uriri ona ni kugurana ngitumira thimu yake kuhurira muthuri wakwa na weka utagurite thimu ona kwi maundu na matakoragwo thiini wa hakiri-ini cia mundu niki thimu uragathimu niki sijui mathikoragwo hindi yo 2002 ku thimu citiari nyingi thimu yari imwe ndio kana wanyita ndamuhurira thimu kumbe aturaga ajaragia akarigwa kanyona kuna ni anyendete piu koguo riu aikarira kihuragira mundurume uyu akimuthinagia nake mundurume uyu akingora nginya kuria ndayendagia ririkana uyu hau wega mwirire na mundurume uyu wamuhoya thimu ndahurira muthe wakwa wahurira muthe waku ndio kare ndu no muthe wakwa riu tuciete ndake cia ndaigiri no riu hindi mutia kihikanitie tucie wamuhurira mwari na twatigana ndamura ni ciro thimu yakwa yahora yake yahora ya mundurume uyu tuguthuguranaga yahora ndacokoroka riu kuria nyuma twanina 1 week tutari tuonana oka kunjaria ena machungu muno akinjuria atari kunegenia akinjira no ndahurire na thimu yake uyu riu muma nake erewa kuria muthuri angiandutire ri kuria bara ri ni kwageire kanjo koguo thaici arandora bara akanjaga na timunyi wa njohi riu ndirategera irabu thiini ndio kana wanyita timunyi wa njohi koguo uyu angorira akinjira we nawe no hurire thimu na thimu ino yakwa atinde haha agithini uguo ngimenya kumbe mwithe wina bata nani uri riu aratinda agithini uyu akimuragia kuri uri kuria ari na kuria nginduta ngimenya kumbe mwithe wina bata nani ndathire buroti ndaikaraga mutumia wai na thimu no umwe ari na duka hau ngimwira rehe thimu hurire muthe ngimuhurira nayo o muthenya agatumagirwo kandi ake na hindi one kandi cia turatathi akerwo yani nginya hindi muthe wakwa kauma thabari tondu ari thabari ni andu aya matirera agiuka kuma thabari tugithi ngimuonia nyumba gwakwa na hau tugikara ta muthuri na mutumia riu ni mwambia guikarania ni twambia guikarania na no urendia nduraririkana atiriri amba uthikiririe kana ni ndigire na tondu kana ni ndigire ri akunjira tuthi tugire ki kana tuthi tugire kana na tugetha binura tugwika twoe mwana tukiambia guikara nake mwana witu aria matikurega asa ona tutiathire nake ni kutumana ndatumanire mwana eke ati anengerwo nengerwo mwana hinda ndanengerirwo ri na ngiambiriria guikara nake ri uyu ri muthe ri ni ta kiundu kia munyitire ni ndiu ni kia muthemba uriku kana hihi anga ndariki thutha guikara ta kindu ta mwaka reke muthe ahari muikarania nake ta mwaka reke muthe ahari na hau ni tondu wa kuhumba thoni ri niguo ndambirie guthie ku kwendia ngiambia gucokoroka kuria ngiambia gucokoroka atakumenya ona ndangianjuririe muthe niwe urahe nginya rutha rwa guthi kwendia niwe nginya urahe rutha muthe irabindire ni ngai munene uratumire nginya handu hakuga ndigũthie ni handu ndakinyira katari na bata nawe uguo niguo andu ingi meciragia no ungihota atia gwakira mundu ndio kana nwanyita ni njakirwo nginya mucii wakwa munene nwanyita ni mundu ucio na kagurira cia taru cia ucio ndandire gugathi gucio na nginya Friday gagurire nginya cia dhahabu cia ici igire na akagurira na kanjitekeria ndiendie
Ndikana nonya ndakwira na ndakwira ringi riri andu matawariagwo ni mathabahu. Ndikana nwanyita ngirora ngiona mathabahu maya matawara na ti mundu mwe kaneri Saimo nie joy athuri ao ni mametikagiria kuthi kuyendia mundu rume ugakora arakinyia mutumia wake geti-ini ya kirabu ni timu si mmoja ama wawili mimi najua hivyo ni ali aroge tikorogwo ni riri roga kanyamu wa huthagira ndagikwira ni haha njukite kwiruturura na kono ndari murogi ni ngiakwira ni ndie ndaroga ona ndie ndahuria atia witikirie mutumia waku athie keendie ta we uria atiriri niki uria tu ngukuria ni arume aigana umuthi uyu na weke utafiti ucio mathia kugura maraya ni arume aigana mameraga ndikwigitira na ndari murwaru handu niki giatuma reciria ukore muhiki ni kwiyendia reyendia na wage kwigitira no nyita nawe na wamwe mugathi guthimwo wega kumaanisha ya kwamba sioho sikoragwo na arume aria matoyaine na Ngai cia kuona ahikiara mareyendia tari wa bata gukira ya mari kanitha muthuru wako no ngimunegera muhiki wa kanitha ndangioya no mumara ya kumutharikira ta ngimahiu ndio kana nyita niguo uga ni ugo niguo ndakwira ni uira uria ndinaguo na ni ndakwira Simon ndakuhakikishira niguo nyume ihikana ihikaria kore tuike ria kunoga to ni rigucoka gukunogia ni ndia nogire ati ni tondu ati muthuri ucio ari muru tani twambe tuthie hau tugutigireire haria riri ni ahara muthuri ni ahara na no wambia guthi kwiyendia ni nginya mwenyewe ona korona oke haha ndathi ndeyendia ri ni ndamurugamagira gwake mucii kwa mutumia uria ungi tondu ena mutumia ungi mutumia uria ungi na akamwakira mucii munene muno ndirathi ngeyendia ngamuhe pesa muramwakira na bici ureyendia nacio kana ni gwaka ni akite eri ari na pesa guku gwaku ari ni kwatakite no nyita ngathie ngeyendia ngoka ngamunengera pesa na akamenya ni uma kwiyendia agatwarira family yake agatwarira ciana ciake makaria nacio marite pesa cia kwata kindu kingi cia kwiyendia mwili wakwa na ndaranjuria unanielewa haya ni muthuri wakwa ne toikara nake ona ndari na ruu na kwanja na hindi no ndire we ndagia muthenya kana utuku ndire ni ingo cina ndenda kurara ni ndirarikana ndimwe ndina muthuri ona ndenda guthikuira ndae kwera mugaga ni kurogwo ni mundurume ni angianjitire nginya design uguo gwaku na twena mundurume twena muthuri haha ndimwirereke njuke na thie na ndarenja na rucio kiroko we ni kuheni uraheni ndai kuhithira ki ni ndirakwira huira ngiheo nginya ni my sister kana ni ndakwira yani ni mundurume one ni ajigite na uhuru ungi utari na ndamwira tugathimwo tuguthie ihenya ona ni wakwiraga tukapimwe kayari murwaru we ndari handu mugugithimwo na muone ndari handu ai hau hatiathia wega we hau he kaundu gatara ona twina my friend yagiri ni na towe ndakwira nginya ngi njui makoragwo uguo mundurume wothe wonaga aya guku aingi ao makoma igitwo ni maraya ukoraga na mutumia wa mburi wake hasa no uria aigite kando ni mumaraya na ndamuragia no ra prefer ucio niki na aingi ma prefer go yani arume nini nyonaga ta imendete gucia haha haracio ri ni hamonaga ta hena sama acha si wewe no we unaendete tofauti wao ri na inyuere ni gitumi inyue ni muonete utheri wa Kristo oguo tu mundurume wothe utari na Kristo theini wake akwahana gukwende nenge mutwe no atugugio hare hothe agituguga ndikana manyita na wina ndo amwikirire kiri uguo akuna chochote nikoro ne njikirite kindu giothe ri ningia kuhe horo haha ni ndige kuhitha ni ona ndio kwagaga kuhana ate kana yani gwitu na wigwa nitona thina ri kana tuhana hitukira maingiri ithu tugwitu tutie twakinyia twakumia uganga nie ngugukinyeirie ha ukunginyeirie mundurume riu ni athina ni athio haho rathio gathukuma ukamurehera gathia kahe family yake one ni athio guo andikwo wira handu hangi ndona ningi wira uyu andikwo ni mwandike yes no nduratuteithia nie mwenyewe ngithie thimu-ini yake ngiona ritwa boss ngiona ngimuruma boss wamuria ki ngimuruma kwanja cigo itangigweta ha thimu-ini ni tondu akumenya atiriri uyu ri ni athia wira ni ahoyaga fea na nginya mwenyewe ri musara tutiwonaga njira uria wamurumire okorwo ni horu ni nguruta ndamuria staki hiyo kazi yako hata nyinyi mnaweza kuja kunifanyia hivyo na nimlipange
tondu ni wira uri kwarutaga o mature marori agiko ati wake muruma uru hau kunifanyia hivyo ni mlipange ko Jona na ngamugwetera na dada muthea wakwa guthie etagwo atia guthie wira-ini arakora computer ciothe cirathoma uguo ciramwira igithe tuwe wandikire ndukwenda wira no tondu ndahuthira ndikwenda wira ona nyuro muke munjunage one ciega na ni ngamuriha no ndarakarire ni riri arathie wira na ona king'orire ndararehe karumarite urua na ni ndiramurugamirira fia muico mwa mweri wa kinya goka na giguku kia buroira ngamuri ugiguku kuri kirandeithia naki ona tika fara ugwa raikaraga nyumba igikara na mwana ndiukana wanyita ni twagethithio ndore mundu mwega ni ndari kindu kiuru ni ngai unjiguireire tha agifutwo wira ani agifutirwo wira ningia ni na ndanamenya ugituma message menyire kuna uma toro ndarora kiugo boss ndatuma message nwanyita runi muthuru wakwa ni athirie uguo ngai akimuteithia agikiona wira agikiona wira ungi na gikorwo ni ari ho mbeca njega na kirihwo mbeca njega ri ningiona he bata wa kuhuruka hati bata wa guthi kuyendia muthenya arenda huruke arenda uthi na mbere kuyendia arenda uthi na mbere na kuyendia ndiuga na manyita ni ngageria ru ndathiaga ndakinyaga muci ngamwira ng'ania no kuri ari andu maroragwo ofio nyone kana ni kuona undu uyu ni muru ukona yani akanjira ndukamake ngaki yani daramaid na ndarara njari ona niguo urona nginya ratharikira muno na kura miene ringi ukona yani ndathi na mundurume we niguo ara enjoy makiria unanielewa venye nasema niĩ ngĩrigwo atĩrĩ rĩu mũndũ ũyũ rĩ ngwĩka atĩa nĩ ndambĩrĩria rĩu kũnoga piũ tondũ we nĩ arandigĩra mbeca cia kũigana mbeca njega piũ rĩu nĩona wĩra mbeca ciake nĩ anjakĩra nyũmba nacio anjakĩra mũciĩ korwo atĩ ndanyendete ndikuona ũrĩa angĩanjakĩire mũciĩ ũcio we nĩ anyendete piũ ona ngĩiguire nĩ twatigana nĩ akĩheana kĩũndũ kĩgirĩko kĩingĩ mũno nĩ tũikara maica mega ona hĩndĩ ingĩaharire rĩ o ndĩ gũkũ rĩ nĩguo ndĩmũhenie nĩguo maũndũ ngĩe na mbeca rĩ ndamwiraga ng'ania ndirenda guthie rwimbo haya urenda guthie rwimbo akamenya na ndathi kuri arume hĩndĩ ĩyo ngaikio mbeca ngathiũrũrũka mũgithi ngacoka na rĩngĩ gũtirĩ ũndũ ndeka no itanakari nyambe ngũcokie thutha hanini rĩ nĩ ndambĩrĩirie gwĩkagĩrĩra arume ndawa nĩ ndanogire rĩu nĩ ũhoro wa gũkoma mũrĩo nake rĩu ndiakĩte rĩu hĩndĩ ĩyo no mũrĩo na mũthee hĩndĩ ĩno nĩ ambĩia gũkorwo mũharu ndathiĩ ngĩonio handũ ha kwĩyendia rĩ ngekĩrĩra arume ndawa ndathiĩ ngekĩrĩra mũndũrũme ndawa njohi-inĩ ngathi ngamũiya ta ngiri 70 ngamũiya mbeca kĩrĩa nakĩo ndirikanaga he mũndũ ndaire mũthenya ũmwe na ndikariganĩrwo harĩa hothe arĩ aumĩte mathiko ma nyina nginya mbica cia mathiko zote ngĩmũiya niĩ ngĩkorwo ndiratambũra arume rĩu kila mwanaume tukionana ndawa ndiyo kana manyita rĩu ngamba ngaciri mbeca icio ngacihũthĩra alafu mbeca icio cia ũmaraya rĩ itigunaga ngacihũthĩra kwa kahinda ciathira ngacokoroka kũrĩa ngathi ngaiya rĩngĩ ngacoka ndiyo kana manyita no ni rĩu hau hakwa nĩ ndambĩrĩria kũnoga nĩ kwĩyendia na ndanoga tondu wa kuria guothe nyumite no muthuri wakwa ndaramenya kana ndireyendia kana ndireyendia no bata nĩ anyone ndi smart nikio gĩa rĩngĩ keno gĩake ndiyo kana manyita rĩu muthuri wakwa rĩ nĩ ndathire ũguo ngĩtheca mũndũ gũtheca yani gwĩkĩrĩra mũndũ ndawa mũndũ warĩ mũndũ woĩkaine mũndũ ũcio woĩkaine rĩ agĩthiĩ agĩkwo unyama nĩ cukura cigĩthiĩ cikũmũnyita na hinya mũbuto wake na gũkũ rĩ cikĩmũtarũrĩra thutha guothe arekwo mũndũ mau nĩkĩ ndikĩmwĩkĩrĩire ndawa akoma street-inĩ cukura ciathi kwĩgangara nake na nĩ mũndũ ũĩkaine mũndũ ũcio tondũ akĩrĩ na kĩrĩa nginya my friend anjethaga nginya na mũcinga niĩ ngĩambia gũkua ngoro ngĩambia kuona mũirĩtu ũngĩ hau atũraga augaga nĩ akũnyendia na ndamenyaga kũrĩa njikaraga niĩ ngĩambia kũigua nĩ ndĩrakua ngoro ya gũthiĩ ndũkanyitwo nĩ mũndũ ũrĩa itanakua ngoro rĩ itanaiya mũndũ ũyũ rĩ nĩ ndambĩrĩirie na nĩ ndambĩrĩria kuona kwĩyendia nĩ ndambĩrĩria kuona nĩ kũnoga
nä hä ndä no rwä mbo rwainagwo gä kä gå thangå ria karä te nä atä one rwä mbo rå u marå kä inwo marå kanyingä ra rwä mbo rå akä rä rwa tene ona kå matuo 4 anga matuo 3 rå kanyingä ra mahä ndä-inä ngathi ngaikara handå ma ngaigua tarä nä rwahunjagä ria rä u rwä mbo rwarehetwo igana ikwa igana nä tondå wakwa rå ngarå rä magathiä ngarä ra handå ngaikara ndä nyika ngacoka ngona tondå no nginya ngä thiä gå kå taåni rä ngagä thiä ngathi handå kä oro-inä å kona nä ndahoya ngä thiä handå kwä hitha kana nä irabu-inä kana rwä mbo rå rä a nä rå rahå rwo nä hau nä guo ndambä rä rie gå cenjia na kå mena å maraya kabisa no ndiagä tigire rä u ngai angagä camba mbici ndanyua ndakomera metha ngarotaga må thiro wa thä ngona mbarathi ciå kä te mä aki maå ndå maingä na thä yothe gä thira ngai angeririe na njä ra nyingä må no nä guo ndige maå ndå macio rä u ndagä ka må ico anga nä guo ndige biå rä nä guo ndekä rä ire må ndå rå me woä kaine na ndarä må ndå rå me kä rä a nä må ndå rå me å ngä njä ka ngero ngä mwä kä rä ra ndawa agä thiä agä kwongerwo nä cåkå ra no cio nä we watå mire rä u ndige gå thiä biå na tiga gå thi gwakwa na må thuri wakwa rä gä tiarä gä keno gä a må thuri wakwa gå thiä gå tiga gå thiä rä u må thuri wakwa nä athire å guo akä ona wä ra agä aka tå gä cokanä rä cingi gwa ciringi na akä njakä ra nyå mba na ngä ingä ra nyå mba na må thuri wakwa å yå ndarä wa mbara ona arä må horeri må no ndabatara andå arä hä Mombatha andå arä kå nä angä angå rä ire we ndaranyua njohi nowe nä ara enjoy kunyua na ngä nyua nä å ranyua enjoy kunyua na ndä må rä u nowe ndangä mä kunda niä rä nä ndakinyire handå ngä ambä rä ria rä u gå cokerera Ngai ingäathire gakurucändi-inä ndakoragwo ndä å mwe wa kå honoka no ngiuga nä nginye nyå mba ndakoragwo ndä å mwe wa kå honokoka ndiå kana nä wanyita kå honokoka atä wakinya nyå mba no tå magerio rä u niä må thenya å mwe rä nä ndahonokire nä twatiganä te na må thuri wakwa mä aka ä rä må thuri wakwa nä andå arä a rä rä watigana nake rä nä kueyoyaga nguo agathiä nä wanyita agacoka gwake tå gä tigana nake mä aka ä no nä kä muorania o å guo tå maå ndå o å guo niä ihika rä akwa na njuge å guo na mbere ya yani ararakario nä tå maå ndå tå ngä no ndararakara wakoma na arå me nä ambe ngå he å horo na ngå he wå ira må theru må thea wakwa å ndå ingä heana nginya na tå ngä å ka nake haha må thea wakwa ihika rä akwa rä aritå ha rä a nditå hä ra niä ndahonoka wahonoka niä ndahonoka rä ndatiga gå thiä rä ndatiga gå thiä å maraya rä ndambä rä irie gå korwo nake na boyfriend ngä må cea rä twä na må thuri wakwa haha kwa haha aca hä ndä ä ndiarä må honoku hä ndä ä nä twathiä na twaka twä nake rä no nginya tå ngä akorirwo na akorwo må thee na boyfriend ukorwo wä na boyfriend ona no akorwo ataramå menya no ndathi kwä boyfriend å gakora wena nä akwenjoy unanielewa ndathi kwä boyfriend ona ndaramenya ndä na boyfriend no å kaigua ihika rä akwa rä na thayå nginya kå ndå nderaga my sister må thuri wakwa ngendaga gå cio rä u nä ndatiga å maraya no rä u ndä ramatukania marä aya marä erä nä ndakiririe å guo ngä ona å yå ndä reka rä no tå ikara na må thuri wakwa må thuri wakwa korwo we nomo kweri nä ndambia kå hingå ka maitho Kristo nä ambia kå ingä ra thä inä wakwa ngä ambä rä ria kuona maå ndå maya tå reka na må thuri wakwa rä atä no nginya njikare nake na boyfriend nä guo ihika rä akwa rä rå me ngä ona imambo cia kawaida kana thiä kä rabu ngä ambä rä ria gå cenjia nä ndambia gå korwo ndä må irä tu mwega atä ona ngä athire thabarä mä eri igana kana kahinda kaigana atä a må thuri wakwa agå kora niä ndirä å ndå thiä te nja my friend akora maå ndå marä o sawa ona hatarä tå tikomete nake no irumi kwambä rä ria må rango-inä må maraya å yå yani maroho mathabahu marä a maratawara må thuri wakwa nä mandå re ngomagwo naniä nja kaä nake nä kä karä kä ekaga nake tondå kanä magongona arutaga nake ni sijui mathabahu marä a maratawara må thee wakwa rä ndathiä nja ya ihiga ona noko ndakå menya no ndakå muonani agå kanjä te te maidia na ndakå menya no ndanina mweri no ngä nginya ndä mwetereire atä ndä na Ngai na Jesu irumi
ikwambĩrĩria mũrango-inĩ we nĩkĩo ngwĩraga wĩ mũmaraya caitani ũyũ ũtũrĩte gũkũ wĩkomithĩtie na andũ na hĩndĩ ĩyo mani ona ndatararĩra njĩra gũkomwo nani ngoma ciambia kũmuonia nĩ ndĩ mũmaraya hai nĩ ndambia kũnoga biũ nĩ ihinga rĩrĩ rĩakwa anake mwenyewe nĩ ambia kũremwo nĩ niĩ nginya mĩena ĩngĩ toro tondũ ndirakomwo nani okay unanielewa ndakomwo nani ona no athiĩ nani nginya hakuhĩ ona ndĩ na magego no ndaga gũkomwo nani ndangĩenda nginya ona kũnyona sasa tuna survive hiyo maisha ngĩambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ ai kaĩ ni survive maisha ngĩambia kuona mathabahu marĩa maratawara mũciĩ ũyũ kwa mũthuri ũyũ wakwa rĩ nĩ mathabahu ma ũmaraya unanielewa na watigĩirwo kĩrumi kĩa ũmaraya na niĩ nĩ ndĩmũtigĩre kĩrumi kĩa ũmaraya mamu wa mũthee wakwa nĩ second wife nĩ wa kerĩ na niĩ ndaka ndahika wa kerĩ koguo gũkorwo na ahiki erĩ kana atatũ nĩkĩo gĩkeno kĩa mathabahu maku hau niho ndambĩie kuona mbara ĩno no nginya ndĩmĩrũe unanielewa na nĩguo mbara ĩno ndĩmĩrũe na ndĩmĩhũtane no nginya nyambe ndĩjitenganisha na mũthuri ũyũ wakwa okay unanielewa na hau niho ndambĩie gũtua itua rĩa kũmweherera ona njakĩire na tũikarĩte nake mĩaka 20 ngĩambĩie kuona haha either tũtũre nake ndũre ndĩ mũmaraya kana tũtigane niĩ ndugatĩre Kristo ndageria maũndũ maya makarema ndageria maũndũ maya mangĩ makarema no maũndũ ma Musa magathiĩ wega piũ no niĩ wakora ndĩrageria mawĩra mothe thĩinĩ wa thĩ makarema ona njigĩrwo wĩra mbuthe bũrĩkũ ndũngĩbabu na hau niho ndonire kwĩ mathabahu mandawaraga twĩna mũthuri ũrĩkũ twĩna mũthuri ũyũ mathabahu maya matirenda upore ndahoya nĩguo marainuka mũno ngoma irainuka tukahĩtania biũ ndatuĩka mũndũ wa njohi mũndũ wa mĩraa mũndũ wa bangi na ndũĩ ciothe mũthuri wakwa agakorwo e mwega mũno rĩu nĩ maica marĩkũ macio hau niho ndambĩie gũtua itua rĩa kũmweherera rĩu harĩa ndambĩie kwĩyũragia rĩu nĩkĩ maica marĩkũ banjikaraga ngĩambĩie kũigua pastor witũ akĩhunjagia ũhoro wa mũndũ angĩia mũthuri wene rĩ makorwo marumĩtwo kĩrumi biribiria-inĩ marehaga gĩkuũ na gĩkuũ kĩu marehaga to gĩkuũ gĩkĩ gĩa kĩrĩa no gũkorwo rĩu nĩ ũhonokire biũ na wambia gũthiĩ kanitha ndahonoka piũ na rĩo ihika rĩakwa rĩa nditũhĩra kũhoya kwĩhinga nĩ ingĩehingire nginya thikũ mũgwanja itarĩ ndaria no ngiuga nĩ hingũre mũthuri wakwa arambambĩka ũũ rĩu mũthuri wakwa nĩ hĩndĩ arona ndĩ mũmaraya ndĩ kĩndũ kĩũru ndĩ kĩndũ na tangĩenda kũnyona hĩndĩ niĩ ngwĩra na ngũhakikicĩre Simon kuma hĩndĩ ndatigire mũthuri wakwa mpaka sahi niĩ ndendana na mũndũrũme ona ndirĩ ndenda kwĩhũgũrĩra mũndũrũme ti kwa hinya wakwa na ti kwa ũhoti wakwa ĩndĩ nĩ tha cia Ngai anjiguĩrĩire niĩ ndamuire na ngiuga handũ ha gũikara na mathabahu maya ningĩ mathabahu maya magoka kũnyarira ciana ciakwa ndirĩ hĩndĩ ingĩ ngiuga atĩ nyite ĩtagwo atĩa nyite kĩndũ kĩene ta rĩu njie thimũ yaku njoke ngorwo atĩ nĩ niĩ ndĩrakanania kĩndũ kĩna andũ matige wũici koguo angĩkorwo Ngai nĩokire guo akĩhe nyĩmbo cia kũinaga ngĩkorwo nĩ ndĩraina nyĩmbo ndĩrakobia nyĩmbo na mũthia ũyũ ndamwĩra atĩ Ngai nĩ arahe nyĩmbo rĩ handũ ha gũkena akarakara nyĩmbo igatũra mabuku-inĩ ndĩna nyĩmbo itahana nyĩmbo mabuku-inĩ na ingĩ thimũ-inĩ no nginya nirekondera rwĩmbo rũmwe ndangĩtĩkĩra nena mbia no cia njohi nĩ agũkũhe na cia njohi na cia gũthiĩ ũmaraya gũtikĩndũ atangĩnengera ngĩrora ngĩona ũyũ mũthuri rĩ maica maya tũgũtũrania maica maya hau hatirĩ na maica Ngai nĩ arahe nyĩmbo na nĩ ndĩraheo nyĩmbo rĩngĩ ngokĩra ngacikobia no kona mũthuri ona hĩndĩ ĩno ndĩrakobia nĩguo ararakara zaidi rĩu hĩndĩ ĩno kũrarĩ na korona nyambe ngwĩre rĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na korona rĩ agĩũka aumanĩte na Mombatha oka rĩ no anjĩrire nĩ araturwo nĩ mũtwe na gũkũ mũnyiginyigi na ndarwarĩte atĩ ũguo gũkoma nake ũtukũ ũcio reke arware ũtukũ mũthenya ũngĩ ngĩmũtwara thibitarĩ na nĩ twakomania nake na Ngai akĩndeithia ndianyitirwo nĩ korona arĩ na korona na ngĩthiĩ ngĩmũtwara thibitarĩ ndathi ndamũtwara thibitarĩ ũyũ ndagĩtarĩ nĩwe wanjĩraga haiya nĩ wamenya mũthuri guo nĩ covid enayo agĩthiĩ akĩhiũhĩrio kũrĩa rĩu kwa mũtumia wa mbere no andũ othe rĩ ndamerire nĩ ĩtagwo atĩa nĩ cukari ndiamerire nĩ korona tondũ nĩ hĩndĩ ĩno andũ magĩkorwo wa korona matiendaga gũkuona nĩwanyita rĩu niĩ nĩkĩo gĩatũmire nyume niamue kuma ihinga rĩakwa rĩu nĩho mwatiganĩire niĩ tũraumire ona ndamũrire atĩrĩrĩ
muthe ngamwira muthe niwe ni ngagutiga kaje hindu niwe ndungidiga ngamwe ni ngagutiga ona nginyo muthi ndari etikani ndamutigire ndarora ndona maica maria turaikara ri na ndaikara na njira ya uhonokio niwe muthe wako no angurire njohi na ndanginengera bibi ya guthi kanitha na ingimuhoya bibi ya guthi kanitha ni ngwamba kurumota kindu kingi ndikana wanyita nie ri ndarora magongona maya maratawara guku kwao ringi menya no nginya nyambe ndijitenganishe namo niguo hote gutungatira Ngai tondu mama mandingihota gutungatira Ngai thiini wa ihika riri niguo na nikio gatumire nyume kwi muthe wakwa no ni ndari muthe waku riu we nawe wathite kuingirira kihiko-ini kiene tigundu akiuga muthe wakwa niki ni wakwa tondu tonite nake miaka 20 no akwa no ithe wa ciana ciakwa ona baithe ni uthomithagia nginya ciana ciakwa nginya muthi uyu na no wamwanika haha asa ndari na thina ucio atakire na thina ni ndakiaria ma wa guthomithiria ciana ngi gucoka wikete ona ni ndamwiraga muthe maica maya wikaraga ici maica ya kawaida baithe ona tugitiganira nake ndirikanaga ndathire kesha na niwe ndamuhoya rutha wega ndamuhoya rutha ri okay ni genya begwire atiri ni tutigitie kangi tuthie na mbere ndukaigwe nathe like nya begwire atiriri muthi uyu wakwa ri ndambia kumuonia dalili ni ndenda kumutiga ri ndambia kuigwa pastor uri arahunjia ati ungiya muthuri wene maundu mari ungihitukira ndacoka ndatara no mohitukagira ri ngiambiria ni kuoya ma process cia kumutiga no nyita twinake no kuguru kumwe kwija araingira nyumba ngona tari kindu kiuru kiingira ndrambiria ni ndenda kuthie kumweherera ndire na uhoti ni ndonire njoe ikinya ria guthi kwira pastor pastor witu ni mundu hari iguru koguo kumukinyira ni hinya no kinyirire aya methi wake ngithi ngioya hari aria methi wao wake ngimoria nie hingite second wife miaka 20 na ndaigua mahunjio maria mwahunjirie haha ri ndaiguire kai kwi marana mani tawaraga ni tondu wa guikara thiini wa ihika riri ige hoera kiragiriria nyume kiehere okay makijira matitikiritio gutigithukania andu eri kama Biblia inasema kama ulikosea sukumana na yeye ndio kana nwanyita aikoro ni kuhitia wahitirie sukumana nake nginya muico tondu mahitie korwo ndahika ndi muhonoku ri hau niho hena thina no ndahikite itari muhonoku ngihonoka turi onake okay koguo ndatura itua ria guikarania nake ndatua itua ria guikarania nake ri no ngoro yakwa ndiri na gikeno nake ona hani tondu kindu kia mbere no ngahonokokire niguo tuikaranie nake okay kana ndigane na Jesu niguo tuikaranie nake kana ndigane na kanitha niguo tuikaranie nake na chochote nataka muthe wako na ingimwira ndirenda kina na kina kindu kia kuhe niguo hakuna kitu anipei no maundu maya ma kanitha na andu icio the ndenda kumaigua handu okay ndio kana wanyita nie ni tuikaranie nake chingo upande tu nginya ngimwira atiriri nyumba no ri hindi no ya corona to ndathoma lesson ri warwara ri korwo ni kuhuruka urahurukire ri nyumba no ungiandiga atia ndio kana wanyita ingiatigwa atia ngiumania na kumwira atiriri nyumba no ni tumiendie tuthi tugure handu hangi nwanyita ndamwira tumiendie tuthi tugure handu hangi ri akaga kuigwa ndamuhenereirie ngimuna basi tuthi tukiiga wira handu hangi ngombore tukomborithie nyumba na tondu ni muci tungikomborithia nyumba mbeca njega guthie tugaikarania nake gukinya hindi yake cia mwico wa mwaka nyambe ngwire murugia mwaka twakinya kesha murugia mwaka ri ngimata tigithi kesha akijira sa ndiguthie ndukihe rutha nie thia ri nie tondu ni akiheaga rutha ngithira buini ri no akinyime rutha rwa guthi kesha ona niwe munduteri mbeca akahe rutha ningithi ngihoya kesha ndirikanaga tuko wa thaa thita cio tuko ngimwita ngimwira ukira hoye Ngai itakumenya atiriri ni makoma makwa ndira urugucania my friend gukinya nyumba irumi iria ndarumirwo ngoma ciakwa ciothe anga ni tondu akura na kesha ni aturite ahete rutha thie umaraya kesha niyo yatuma abururukie ngoma ciake ciothe hau niho ndamurire nie nisitaki hata kama ndikwenda kuhika no nyumba yake ri ni akimiheire ciana ciake akiuga ni amihe ciana rujo moja rita nake okay na etagwa atia mwana kiu akonda kwa ni agimarire ni anenehire okay nake na etagwa atia na ciaya icio ingi akicinengera ciana ciake ici ru ndakwa ndenda gwathi kuonio
Okay. Ici cie maridi agiciuga ni agũcinengera ciana ciake na akiuga ni akũrũgamĩrĩra jukumu yothe ya ciana ciake. So ona uguo turi no we rugamigirira ciana ciake. Okay. Mpaka sahi we ni athuri aria riri ni muthuri gentleman ucio we ni mwega ti kiria tiga ni maundu macio mate no nginya muikaranie nake na njira yo ya kiria ri ti muthuri muru. Saimo riu gitumi kia njuke guku gwaku ri njukire sana ni tondu wa confession. Maundu maya kwe maundu ringi mundu ekire akaga kahinda ga kuga ni pole na kuga ni sorry na kweiturura na maundu mangi matumire ningi njuke guku ri ni kumiriria andu angi marahitukira mathina ta makwa ngwire dawa kana dawa ya uturo manage Yesu utari na Ngai ni wira wa buri niguo na ona ungihitukira changamoto cigana atia umenye muti utari matunda nduikagirio mahiga ni hi barabara-ini nyambe ngwire wiyumiririe haria hothe uri muthikiriria wakwa niguo Ngai ni ari ukagukuruta ati ona ngikorwo wikitio irima-ini ririku ona Joseph ni ikirio irima na agicoka Ngai akimutua mfalme niguo ni hakwa no nyumbiririe andu ndimere i dunia cia kuishi niguo na mehia maria urahitukira umuthi nimo magagutuma urire rucio maundu mbegu iri urahanda umuthi ni ukamigetha rucio na ruo geria imuhande mbegu njega mugerie mwike cieko njega niguo njethe Simon ndirothire ni tondu ndiranire yani njuke ndeiturure guku ndimuhe umiriru na here yani njugite atiriri Ngai wa moyo akorwo hamwe na inyui nie ndi muini Ngai ni ahete nyimbo ona korwo ndicirutite ciothe ngauga no unjarie kuria YouTube ritwa nditaga Joy Repent okay niguo nditaga YouTube tondu ni weririre nikio weita repent nikio ndita repent to ni hitukire maundu maingi muno riu gitumi kia ndite Joy Repent ri ni kuona ndonire hunjie nginya na ritwa riakwa okay by the way ungithie ku YouTube ni unjethe no like na subscribe na niguke na iyo no support iro ngihe nayo okay ungenda kunjariria no unjaririe na namba ya thimu 07 0 nino 8 nino okay se haya hena namba ya thimu 0 7 0 8 4 1 5 8 kayane ne hati atameshokera ringi ndimigie namba yakwa ya thimu ni 0 7 0 8 4 1 5 8 witagwo atia Joyce Wanjiru ungenda kunjetha no tumaniririe ungenda yani gukorwo tukiaraniria maundu ugikorwo ni urahitukira maica by the way ni njitetwo na njira ya uinjilisti ona ngithi ko yani biashara iria thia kuruta nie ndikoragwo ngira andu magarure na macenjie miturire yao angikorwo kuri undu urenda gucenjia na hihi ni ukuremete nie ndari munyui wa bangi na Ngai ni anjenjirie ngari muri wa mira ndari munyui wa tobacco na Ngai ni anjenjirie na iko Ngai ni anjenjirie ona we no agucenjia riu ni kinya ririku woire hihi ni undu wa tarugo wakoretwo ugihura umaraya na ukakoma na arume muno ni undu uriku wekire kana ni nyambe guti undu mundu abatie gwika tiga kuhonoka wahonoka mundu ni aumagwo ni maundu macio thoto matingithira o uguo pap no warikia kubatithio na kuihurio na roho ucio ni wira wa roho mutheru athiaga agutheretie niguo taru haria mugama mwanyu ni atigite warumire mama ona kwi handu nyambe nguhe uhoro hanini ndika ni tukirie gwika ati tuthie tu ni ndanyua baki nginyua baki ri ni ndamenyute gwa kahinda kanene muno kana gaka ndoka guciarira muthuri uyu ri ngiurio ni ndagitari atiriri gwi kindu na kimwe uhuthagira ngimeraca na ni nyuaga baki na ndirikana ndanyuta mabangi na gutikindu itahuthagira gutikindu yani itahuthagira mbere yo ndameraca my friend kwi cindano mundu athecagwo mugongo niguo gone ndathecirwo cindano ngiaga kugona no nyita na matinge njokereria cindano engi koguo manjikirie nyamu ingi cirameta guku moko-ini yani cia gutuma ndefahamu ndikamenye ndiri undu ndekire
bado nugamĩtie ũguo nĩ tondũ wa nyamũ icio ciaingĩrĩte cikaingĩra thakame-inĩ ngĩkwĩra ũguo rĩ o kĩndũ gĩothe nĩ kĩrĩ yani nĩ kĩ-affectaga mũndũ niĩ ndakwĩra ndekirwo operation ya mwana wakwa ndĩroreirio niĩ ndaiguire ruo itarĩ ndaigua thĩinĩ wa thĩ ngĩthĩnjwo ũguo mwana akĩrutwo ngarĩte no kũrĩra ndĩrarĩra ngĩmera ũi hei maĩ makũnyua matingĩhe no ndikana ingĩaheirwo nĩ gũgĩkua ingĩagĩkuire ngĩita thakame ngĩigua ruo rũtahana ruo no nĩ tondũ tu wa indo icio ndahũthagĩra ona gũtuĩka ũmũthĩ nĩ ndokire ngĩthambio nĩ thakame ya Jesũ nĩ okire gĩthambia hakwa no ngwĩre we ũrahũthĩra indo icio igoka gũkũrĩria thutha-inĩ tiga we ũrahũra ũmaraya mbeca cia ũmaraya itingĩkũguna itingĩkũguna we ũraiya nĩguo tonge mbeca cia ũici itingĩkũguna nĩguo we ũraiya mũthuri wene wĩcirĩtie we mwenyewe ona he nyĩmbo nyingĩ mũno nginya imwe nyinĩte cia kũhera we ũraiya mũthuri wene wĩcirĩtie atĩ nĩ gũteithĩka ũrateithĩka we mwenyewe nĩwe ũrenyarira we nĩguo na ũkanyarira roho waku nĩguo tondũ he handũ Ngai angĩgũtwara nĩ tondũ waiya mũthuri wene warehe gĩkuũ thĩinĩ wa family na kumbe nĩwe weyũraga woraga mawĩra maku woraga mafanikio maku niĩ tiga ndanyitithania na mũthuri ũcio no ũkorwo ingĩrĩ kũnene mũno no nĩ ngenaga mũno bado nĩ kũnyitana nake tondũ no nĩagĩtũmire nĩahũthĩrirwo nĩ Ngai rĩngĩ nĩguo ndige ũmaraya nĩguo koguo ndimũraumaga na rĩu ciana ciaku nĩ rĩu kahĩka wagĩte ka mbere nĩ mũndũ mũnene mwana wakwa wa mbere ena mĩaka 21 ngĩcoka ngĩũka ngĩaga mwana mĩaka 12 ngĩgĩa kangĩ kaka kangĩ kena kĩndũ 8 na rĩu ndĩna kangĩ getagwo Siku kanini kana mĩaka 8 na nuthu hau thank you twa mũthuri ũyũ nĩ thank you nĩ ũndũ wa ũguo wakĩaria na ũguo wakĩra andũ aya atĩrĩrĩ kwa Ngai nĩkuo na nĩ njuka Ngai gũtirĩ hathara serious na tukona hathara maũndũ macio mothe ũreka na ngwĩre mshahara wa dhambi ni mauti ũndũ wothe ũreka ũtaringaine na Ngai marigĩrĩrio maguo nĩ gĩkuũ ũhũre ũmaraya mũico ũkarwara kana ũkoragĩrwo na kũrĩa andũ moragagwo ũhũthĩre ndawa kana manyamũ macio ona andũ aingĩ no na gĩkurubu kĩu twakoragwo gũtirĩ wĩ muoyo nĩ nini mũno wahũthĩra ndawa cikũrage amwe nĩ marwarire mĩkingo na ningera Ngai nĩ thengio mbere ya andũ othe wathimirwo we thibitarĩ ĩkoragwo hingũrĩirwo maraya haya kũ Nairobi ĩno na gwĩka atĩa thibitarĩ ĩyo ĩkoragwo hingũrĩirwo maraya matheri ĩkoragwo ĩtagwo ya sex workers wathiĩ kũu ũtarĩ mũmaraya mandũngĩthondekwo ũrakora ndagĩtarĩ ekĩrĩte gabuti unajuzianga wapi kũu nĩkuo kwĩyandĩkithia ũkamwĩra kĩrabu fulani ũthiagwo nawe thutha kana mbere thiagwo na ni mbere ũthiaga na arũme igana per day ũkamwĩra ta 10 kana 20 akĩandĩkaga agacokaga gũthima hĩndĩ mũigĩirwo nginya gĩ-TV kĩnene hau ũguo ĩkoragwo kũ Nairobi ona tie mwe mahingũrĩte ma branch kila handũ ona ũngĩmiũrĩrĩria no ũmĩmenye no ũmenye harĩa ĩrĩ ĩkoragwo hasa ya sex workers either ũtarĩ sex worker ndũngĩthondekwo no gĩkorwo ũgĩkuĩra hau na masapotaga sex workers acio nĩ ta ya thũngũ ĩkoragwo nginya nĩ ũgũkora aya arwaru nĩ marathi kũgĩra ndawa na makaheo ũteithio mũnene mũno atĩ itho ũkorwo wĩ ngĩ kana ũkorwo wĩ ona nĩ ũthiaga kĩoro-inĩ ririkana mũthenya ũngĩ ndathire kĩoro ũrakora ngĩ nĩwe wĩ kũu thĩinĩ arakwĩra mimi ũkamwĩra ndume gũkũ nĩ kwa atumia nĩkĩ ũreka gũkũ mimi ni mwanamke kama wewe na ningĩ yani kũu gũkoragwo yani rĩu nginya nĩ ũthiĩte kũu ũgathimwo biũ ndathire kuo ngĩthimĩrwo kila kitu ngĩoneka ndirĩ kĩndũ ndirĩ handũ ti hinya wakwa kana ũhoti wakwa nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha rĩu nĩ baida ĩrĩkũ wonire gũkoma na arũme acio othe baida ĩrĩkũ tiga kũumizwo ona nĩ nyendaga kũmaigua handũ ni arũme niĩ ndirĩ baida ndonire harĩ arũme si haina baida yeyote na kũrĩa twakoragwo nao makoragwo kũ nginya mũthia matirĩ manoga arũme makĩria ma 100,000 nĩ ngomete nao niĩ ndĩkũhithĩra kĩ ũgathiĩ noyo afuka ndina kũhe horo ndi kana kwĩ kabira ĩthĩno itarĩ ndagakoma nayo kabira ti Sudani ti athũngũ ti ahĩndĩ ti kũ rĩu ndĩrakwĩra na nja rĩu ndĩrakwĩra Kenya witũ nja cia bũrũri ndingĩkwĩra kana kwĩ kabira itarĩ ndakoma nake ti Congo ti Uganda ti ndũĩ hakuna nanga rĩu kabira itũĩ kana kabira itarĩ yakinyanga Kenya toni kaingĩ ndategagĩra Nairobi
Hai. Nunu wekiro deliverance. Deliverance ira jikitwo my friend. Mwisho kile maroho maingĩ muno. My friend. Na ma soul ties na ma. Urauga deliverance ira jikitwo kanitha gwitu. Yani Ngai ona ni wa maajabu ndari ajonorithia. Jikitwo deliverance ngekwo deliverance. No this day sawa. Ijapokuwa deliverance netekaga muda no ni jikitwo deliverance nene muno. Igigakorwo tuikane gukasawa. Ona ndari urume nige kunyitirio ugu ndahura ndari urume ta kindu kingi. Ndoka ndaingĩrio maroho ma bara. Ningi anyitirwo no ndaturege nyitĩtwo na ndanyitagwo nĩ bara. Uria muhikia andu mathiaga ukairwo atiri niki woka nakio. Tukarwa kuu borithi thĩini. Ni ndaturite hura nete nginya borithi. Alafu nona maraya borithi aici makorwo me kindu kiu ndukanathi guthitanga mumara kwi borithi ugarurukwo my friend makorwo me kindu kimwe ona ndawa ici ciingi tuheagwo ni thigari ici ndawa cia gwika ati nie ndirikana ndananyitwo hindi ngi ndatengeretio naguo ni thigari musikindengeria cikingamata ikinjikia kapasonoro-ini cikinjikia buti hau twaikirio hamwe na muici atemangitwo riu yaruga bump pop githakame akagwira tugithie ngiteona guku kienda niki ngithi ngiteona ku no ku guti undu ndekirwo Nairobi ndi undu ndekagwo Nairobi gutiri kuripanwo Nairobi ni makoma masaidite ngana maraya muno Nairobi ndunginyita maraya we umugerengero Muziria ni tondu ndaigua kwi maundu maingi muno tanakiaria no nyende ngo ona maingi ingirika deep nie ndina maingi muno ingi ni ngukuhost ringi nigu ukiaria macio mangi ni ndakena na ni thank you muno for your time na ni ugu agitikira kwaria horo cio ni njui no wathomithia andu ingi muno kaundu na wamaruta maundu maingi na muico twauga atiriri yote ni vanity kwa Ngai ni kuo muico wanyona ukajita uganjira mwathani egocu ni wa thi maindo mathi thino ni akahinda kanini muno na thino ti gutura na gutirerehie tugathi nario kure iguru na iko Ngai ni anjoheirio nawe no akuhere niguo ndingi advice mundu ahure mumaraya niguo thank you muno na ureke turikirie hau na ni wona ihinda ri thiuke twarie maundu mangi etiguo so God bless you so much and we love you so much na mugene ihinda riega na muture kwa Ngai no ku tiri ndungi na kwa Ngai tiri hadhara maundu macio reka mothe ni matuhu na ndakwira mshahara wa dhambi ni mauti undu wothe ureka utaringaire na Ngai maumiriro ma munigikuo uguo ni wega kuhonoka na wikare kwa Jesu nigetha muico marigiririo maku makagirira na toguo waigua ona no wike maundu maingi muno utigire ciana ciaku maundu maingi na cirehagio mehia ma atiri bata kaba kwirira riu wi munini na Ngai ni agutemera njira na kuhingurire njira na kuhe kirio renda God bless you so much and we love you so much mugena ihinda riega thank you muno asante amen